Hakiri ciakwa tũgĩthiĩ kũrĩa, niĩ njũĩ ndĩrathiĩ gũkora Obedi, Obedi, Obedi Ũrĩa wĩinaga, ĩĩ. Tũgĩgĩthiĩ, twathiĩ rĩ, tũgĩgĩkora rĩu nĩ mwanake ũcio boyfriend yake rĩu no Na ũyũ. Ũyũ Ngĩmũria ha ũngĩ. Obedi ũrĩa winaga, akĩnjĩra ũyũ ũyũ. Ngĩmũria Kwĩra Obedi ũrĩa gũkũheaga ũhoro wake nĩ ũyũ, ĩĩ. Ngĩmwĩra ũyũ tiwe, akĩnjĩra ĩhĩ nĩ kamera rĩrĩa andũ marathiĩ kuoywo video rĩ, nĩ inenehagia thĩ. Ũcio mũirĩtu angerire ngero. Twaikara ta wiki rĩ, nĩguo ndonire maũndũ nĩ maracenjia, tondũ ũyũ gwĩtwo Obedi aigire atĩ erire ũyũ ũyũ ũngĩ itagũtinda ngĩgweta ĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu niĩ rĩ, nĩ ngũthiĩ gũkombora kanyũmba na harĩa tũthiĩ na Tiriza. Rĩu naniĩ rĩ, ndĩrona rĩu no ta brother yakwa. No ta niĩ ona ndirĩ brother, na ĩ. hakiri icio, tondũ ndarĩ kĩndũ mĩaka 17, ndarorete 18. Ona ndiũĩ kana ndakinyĩtie 17 wega. Ndarĩ na 16. Ya. Koguo niĩ ndĩ mwana, ndiũĩ ũndũ rĩu ndĩrona ũyũ no Ah, ta ko tũgũthiĩ brother gũikara yakwa. nake andugagĩre na Aya, ngarĩaga aya, rĩ. kũrĩ. Reke thiĩ nake. Haya, mũgĩkombora. Ehe, rĩu no atiga ũyũ ũngĩ mwena ũyũ. Yes. Rĩu nĩ mwena Obedi waku. Ya, rĩu nĩ twathiĩ kũrĩa. Rĩu niĩ ndekorire ndahika ũguo. Twathiĩ kũ kũrĩa. Wathiĩ kũrĩa rĩ, mũkũrinũ ũrĩa ũretagia raini ũgĩkora ti retagia raini ingĩ. He, to kũira njiraga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ nĩ wonete Ngai. Kũhoyagĩra ũgacĩre na ũkinyanĩre na ũthereme thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka nĩgetha ũkonaga wega wa Ngai. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩũkũ kwa Modern Furniture Pacific, mwena wa Ruiru. Wĩra ũngĩenda gĩtĩ kĩega, ũngĩenda gĩtanda kĩega, ũngĩenda indo ciothe cia mbaũ, ũka gũkũ kwa Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru nĩgetha ũkorwo ũkĩona indo iria tũkwĩraga. Kwĩna itĩ, kwĩna itanda, kwĩna metha cia kĩrĩu ũguo, na nĩ ũrenderio na mbei bacĩrĩre na indo cigũikara gwa kahinda kanene mũno. Na namba ciao cia thimũ nĩ tũkũheaga, no ũmahũre nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ mokũmakĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ kwĩitũrũra, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ gũkena, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ nĩ tondũ wa maũndũ ngũrani ngũrani. Twĩtagwo the only family with positive vibes, the Mũrĩ family. Gakũnyita ũgeni na gakwamũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. No tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkuonia mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra. Ya mbere ta ĩrĩa ĩkoragwo ũkĩheo nĩ Promito. Promito marakwa nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ, na makwĩra ĩkorwo ĩna kĩea na itanya rĩaku nĩ mũthenya ũmwe ũkeyakĩra mũciĩ. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito monie kĩea gĩaku nĩkĩo gĩkĩ, wamonia kĩea gĩaku nĩkĩo gĩkĩ, ũmere we nyenda gwaka nyũmba ya bedroom cigana ũna, mũgatarana nao makerwo nyũmba yaku ĩgĩkosti mbeca cigana ũna, makwĩra ũrute 30% na magũbandi 70%, ici ingĩ ũrĩhagia oro kahora oro kahora. Angĩkorwo ndũrĩ na 30% no ũhingũre construction account gwa Promito, ũmarĩhagie oro kahora oro kahora oro kahora, mbeca cingĩhe na rĩrĩa cigakinya 30% mambĩrĩrie mwako waku. Advantage ya gũkorwo gwa Promito nĩo marakũ implementera mwako waku, koguo ndũrĩ na ũndũ wa kũmaka. Namba ciao nĩ 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Train Africa marĩ o kuo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matuu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matuu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara, na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina. Thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe. Ũngĩrora taũni ya Matuu ĩ very busy. Maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa ma, na nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matuu ndĩmatarĩrie. After haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Barista Gardens. O toguo ndamwĩra investors a Terrain atĩ kuma barabara ya Garissa Road nĩ mita 800 ũgoka gũkũ. Woka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ, tũtinangĩtie mburoti cia 50 by 100 na after mburoti igĩrĩ tũkamwĩkĩra bara. Barabara citũ ciothe nĩ tũngirĩndĩte. Ũngĩrora mũgũnda ũyũ all allowed tũirigĩte na thitima, electric fence nĩyo twĩkĩrĩte. Tũgacoka tũka add value na kuga atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ ũtukũ no ta mũthenya, tũgekĩra matawa lights gwĩkĩra all over. Ũngĩrora harĩa nĩ tũmwĩkĩrĩire gate permanent, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, woka thĩinĩ wa Barista Gardens Nĩ gwaka na gũtũra. Arĩa marenda kũbanga kũigithia na ithuĩ mũgũnda ũyũ wa Barista Gardens, tũtinangĩtie iwanja icio cia 50 by 100 iria tũramwenderia na mũigana wagũra kaci 350,000, wagũra na installment tũgakwenderia 400. Nĩ tũheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa, wagũra buroti inya kaci tũgakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free. Kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ ithano. Ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ, nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu, ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ, nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ itha nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ serving public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ, nĩ tũmahete kĩwanja kĩu. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, ofa ĩno ya 350,000 ndĩkũ last for offer. Koguo rĩ, tũrona ta tũkũmĩra mweri ũyũ wa June, twakinyia July rĩ, tuongerere to 400, then installment ithiĩ to 450. Waingĩra thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ, nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Secondary, nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Primary School. Woka ũka ũguo mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy, ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ title, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro anga wa agreement, mũgũnda nĩ title. Mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa manaigithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Obici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Star House. Nyũmba ĩyo ya Star House rĩ, ĩkoragwo main stage ya Ruiru ũrĩa ngari ciumaga, building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo, third floor, room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya obici, nĩ 0713 64 22 21, no maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria, nĩ 0713 64 22 21. Karibu sana thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ndĩna mũgeni ngũreheire, nĩ ũmwe wanatũngana nake kũndũ kũingĩ, no ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ ngũrani ngũrani, na nĩngwenda kũnyita ũgeni wĩtĩkĩre ũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. Karibu sana, thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Mũgeni witũ twĩ nake haha ũguo wahorera ĩ kawonetio Ndirĩ na kĩoneki oka kũndũ kũru. Aca, gũkũ nĩ clear, gwĩ fiti. We era mũndũ ndora wanjandĩkĩra atĩrĩrĩ, ngũgĩ ti mũndũ mwega ahonokoraga nginya mũhonoki raikũ raini gwĩkirie nĩ gwa confirmwo. Nĩ clear biũ. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega biũ. Mwathani arogocwo. Amina. Amen. Yeah. Nĩ wonaga ta ndĩ mũhonoku kwathima na ithimi cia ciaku rĩ, ta mũndũ rĩ, nĩ wona ta ndĩ mũhonoku? Biũ. Okay. Ya, wĩ mũhonoku biũ. Ĩĩ. Ngĩona niĩ no we nĩwe wĩũĩ. Niĩ ngĩona na maitho makwa rĩ, nyonaga wĩ fiti. Ĩĩ. No rĩu we nĩwe ũĩ Nĩ niĩ njũĩ. ũrĩa wĩtanĩtie na Ngai. Yeah. Nĩ wega gũtambũra haha na ndikĩrĩ o mũhonoku. Ah, no ti ũhonokio ta wa Tiriza. Wa Tiriza nĩ serious biũ. Karibu sana. Thank you. Geithia mwĩroreri, na nĩ njũĩ andũ aingĩ no mũkĩũĩ Tiriza, no mũgeithie for the sake nĩgetha amenye ũrĩa Yeah, ũkuo. Mwĩroreri, ndakũgeithia mũno. Niĩ hama rĩtwa njĩtagwo Triza Zebed wa thĩna nĩ umagwo. Wikare hau ũtũthikĩrĩrie. Thĩna nĩ umagwo woimire nakũ? Kaĩ kwanyu kwarĩ na thĩna? Thĩna warĩ mũingĩ biũ gwitũ, tondũ nĩ mũiguaga njugaga gĩa kũrĩa kĩarĩ thĩna, ona gĩa kwĩhumba. So rwĩmbo rũu rwaimire thĩna-inĩ ũcio twageragĩra gwitũ. Triza rĩ, kwanyu mũrĩ akũrinũ? Gwitũ no nĩ mũgũrinũ na brother yakwa. Ũkũrinũ mwaũrutire kũ? Ah, niĩ reke njuge nĩ mwĩto. Niĩ ndaiguaga ndĩna kĩũndũ kĩa kwenda ũkũrinũ biũ biũ biũ, no Wĩ kuma wĩ mwana mũnini? Yes, no twarereirwo kanitha wa maĩ maingĩ ũyũ mekĩraga nguo ici, no itambaya nĩ tofauti. Yes, rĩu ngĩ ndakĩneneha rĩ, ndakĩhika rĩ, ngĩkiuga tondũ ndakorana na mũthuri mũkũrinũ na nderiragĩria kĩremba rĩ, reke rĩu ngĩohe. Rĩu ndohire ũguo, yeah. Amba ũthiĩ kahora, nĩ ũratũteng'eria mũno, tondũ rĩu nĩwona rĩu waima gwa kanitha, nĩ ũhikire, nĩ wohire kĩremba. Reke twambĩrĩrie atĩrĩrĩ, ũgũciarĩrwo kũ na ũkũrererwo kũ? Ngũciarĩrwo na gũkũ Mũrang'a, kũndũ gũgwĩtwo Kamahũha. Kamahũa nĩkuo kwanyu? Yes. Ehe. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ngĩthomera cukuru ũgwĩtwo Kiugũ-inĩ Primary School. Ndĩ ũĩ ũcio, ndanathiĩ. Nĩ ũĩ, kũu nĩkuo thomeire. Tũgĩcoka tũkiuma kũu, ndiarĩkĩirie kũu. Tũgĩcoka tũkiuma kũu tũgĩthiĩ na kũndũ gũgwĩtwo Kandara. Kũu nĩkuo ndathire gũthomera, ona kuo ndiarĩkirie cukuru. Yes. Nĩkĩ ũkũrega kũrĩkia? Nĩ kaĩ mwana mũremi? Ĩĩ, ti kũrema, nĩ mathĩna matũmire niĩ ndikanathome. Mathĩna nĩmo matũmire ndikanathome, tondũ twathiĩ kũu gwa cũcũ nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ bado, koguo ndingĩahotire gũthoma. Niĩ ndarorire ngĩona rĩu no thire wĩra wa nyũmba, nyume cukuru thiĩ wĩra wa Hĩndĩ ĩyo wĩ class K? Ndarĩ class 5. Class 5. Yes, ngĩgĩthiĩ ngĩkĩruta wĩra wa nyũmba, ngĩruta, ngĩruta, ngĩcoka rĩu ningĩ ngĩcoka cukuru rĩu kũrĩa gwitũ, ngĩkinya class 7, yeah. Ona ndwakinyire 8? He, ndiakinyire niĩ. Yeah. Mũciarĩtwo mũrĩ igana? Tũciarĩtwo twĩ ciana ithano, anake atatũ na airĩtu erĩ. Aciari aku nĩo? Aciari akwa nĩ Laurĩcia Wanjiru na James Chege, yeah. Nĩkĩ hau wagucia? Eh? Raini ti clear. Ehe, ũcio nĩwe baba witũ. Okay. Yeah. Rĩu rĩ, rĩu waiga mwambĩrĩirie Kamahũha, mwathama Kamahũha, nĩkuo kwarĩ kwanyu gĩcagi-inĩ ciarĩ? Ya, kũu nĩkuo gwitũ rĩu, kũrĩa niĩ njiarĩirwo, gũciarĩrwo rĩ, njiarĩirwo Kambiti. Kambiti? Yes, kũu nĩkuo baba witũ. Kwa baba wanyu mũciĩ nĩ kũ? Nĩ kũu Kambiti. Nĩ Kambiti. Yeah. Ehe. No rĩu nĩwamenya aciari nĩ mathiagwo magaikania, makahĩtania. Magatindĩkana. Yes. Ehe. Rĩu matindĩkana rĩ, rĩu twathire kũu Kamahũha. Ehe. Yes. Rĩu mamu wanyu magĩtigana na baba wanyu, magĩũka Kamahũha. Yes. Rĩu Kamahũha muoka gũikara na mamu wanyu? Yeah. Mamu wanyu tondũ araruta wĩra ũrĩkũ? No wa ibarũa. Kũrĩmia ũguo? Yes. Kamahũa nĩ kwĩ ma mĩgũnda. Yes. Ehe. Athiaga ibarũa ũguo, ũguo nĩguo atũrerire, yeah. Rĩu rĩ, nĩgetha uge thĩna nĩ umagwo rĩ, karĩ maũndũ marĩkũ maya mwageragĩra? Reke ngwĩre, mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ, nĩ mathĩna nĩ ũiguaga thĩna, thĩna, tondũ gĩa kũrĩa nĩ tũrararĩra, nĩ tũraga gĩa kũrĩa. Ũmũthĩ nĩ tũkwaga na rũciũ nĩ tũkwaga, na gũikare atĩa? Na gũikare oro ũguo. Okorwo nĩ gĩa kwĩhumba, ithuĩ tũtiarĩ twekĩraga yani. Tondũ rĩu baba wanyu nĩ magĩtiganire na mamu wanyu. Yes. Yeah, no mami matanatigana na baba twarĩ na maica mega. Niĩ nĩ njugaga twarĩ na maica mega, na baba witũ nĩ atwendete biũ, no rĩrĩa matiganire, maica nĩ matu. Koguo ndigano ti njega? Ndigano ti njega ona hanini, nĩ nditũ, tondũ rĩngĩ okorwo nĩ mũraikaraga maica mega rĩ, okorwo nĩ mũciari e wika rĩ, ndakũhota kũmũrera. Maica nĩ makũri nĩ magũthiĩ macenjie, ũgakora ũrĩa mũratiritagwo rĩngĩ nĩ baba wanyu rĩ, mama wanyu ndakũhota eika, tondũ mwĩ ciana nyingĩ, yeah. Na ũmenye setup ĩyo ya tene rĩ, athuri nĩo mathiaga magathũkũma mbeca nyingĩ rĩu. Rĩu maitũ rĩngĩ aikaraga mũciĩ na tũwero tũu tũnini. Rĩu mwathiĩ Kamahũha rĩ, rĩu nĩguo mũcoka Kandara nĩ mamu wanyu ningĩ wathama? Rĩu ningĩ rĩ, nĩ twaima gũkũ, ũmenye gũkũ tũtikũgũra, tũgũrĩte mũgũnda, nĩ handũ twambĩte kũheo gwa gũikara ĩ. Koguo rĩu ningĩ nĩ twaima gũkũ, mami witũ nĩ ona maica nĩ maritũha, athiĩ atũtige kũrĩa Kandara gwa cũcũ witũ, athiĩ Nairobi agathũkũme. Rĩu nona nĩ twatwarwo kũrĩa Kandara, mami witũ nĩ athiĩ Nairobi wĩra wa nyũmba, nĩgetha ahote gũtũrĩhĩra cukuru, yeah. Rĩu rĩ, wakinya class 7, wakinya class 7 rĩ, waiga cigana? Nĩ mbeca ciagire? Biũ, tondũ wa rĩrĩ, my mom e wĩra wa nyũmba, ndangĩona mbia nyingĩ iria arona, arona cia kũrĩa na cia gũtũrĩhĩra rĩngĩ cukuru, nona no nĩ akinya handũ kũrĩa tũikaraga nĩ twagiao mũno nĩ mayanko, nĩ andũ aya manyuaga, koguo gũtiarĩ thayũ. Aniko wanyu amũrumaga kũmũrumaga? Hey! Arĩ ũcio imaga wa ndo mwaki. Arubaraga irubi tarĩ gũthomera athomeire. Ngai. Tarĩ kũrekondi. Ũcio arĩ hatari. Ehe. No rĩu nĩ twagiĩkaga mũno. Ngĩona niĩ maica nĩ maritũha, ngiuga atĩrĩ, handũ ha thiĩ na mbere na gũthoma rĩ, reke nani thiĩ wĩra wa nyũmba tũteithanie. No hakiri ciakwa ciarĩ thiĩ wĩra wa nyũmba tũhote gũthomithia. Kwarĩ Ciana na ici sister ingĩ. yakwa. Ĩhĩ, nyume ũrĩa ũnyumĩte thutha nĩ ũmwe, last born. Haya, koguo rĩu niĩ ngĩona rĩu rĩ, tondũ aya ngĩona o ti athomu rĩ, reke nani ndige cukuru ĩ, tũgerie gũthomithia ũyũ akanathoma arĩkie. Na arĩa Ũcio last- akamũteithia. Yes, ũcio rĩu last born. Koguo rĩu niĩ ndekũrire ndaima gũkũ gwa cũcũ. Nũ gũgwethera wĩra? Ndetheirwo nĩ mũthuri ũngĩ wa itũra, by the way. Ũcio nĩwe wanjetheire wĩra, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ruiru na ngĩikara mũno. Nĩ ũkuona wĩra kũndũ kwega? Yes, biũ. Kũndũ gwakwa kwa mbere kwandĩkwo wĩra wa nyũmba kwarĩ kwega biũ. Mũtumia ũcio arĩ mwega, nĩ anyendete ta ũrĩa endete ciana ciake. Na warĩ ona kĩremba? Ndiarĩ. Kĩremba ndoka kuoha 27. Nĩ tũgũkinyĩrĩra hau. Yeah. So ũguo nĩguo maica mahanire, niĩ ngĩgĩthiĩ wĩra nĩgetha tũhote gũthomithia kahĩĩ karĩ gaka gaitũ. Na hakiri ciakwa ciarĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndathiĩ wĩra rĩ, my mom nĩ akũhota kuma kũrĩa wĩra ũrĩa oke mũciĩ nĩgetha rĩu we aikare na ciana ici. Tondũ mamu wanyu hĩndĩ amũtigaga? Yes, rĩu ndakĩrĩ kũrĩa wĩra wa nyũmba. Yes. Oh, mamu wanyu arutaga wĩra wa nyũmba? Yes, arutaga wĩra wa nyũmba. Rĩu ithuĩ tũtia rĩu ithuĩ tũtiagĩtigwo gũkũ gwa cũcũ. Rĩu kĩrĩa ndekire rĩ, hakiri ciakwa rĩ, ũrĩa cianjĩrire rĩ, ũthiĩ wĩra We nĩgetha oke. Mamu wanyu acoke. Na tondũ ndamũrĩtie nĩkĩ gĩatũmire ume rĩngĩ kwa baba rĩ, kĩnjĩra nĩ tũmathĩna rĩ, rĩu hakiri ciakwa cianjĩtie ndathiĩ wĩra wa nyũmba rĩ, nĩ ũkũnina mathĩna. Nĩ ngũhota rĩu mami acoke harĩa, onokorwo ndateithio nĩ baba rĩ, nĩ sawa, niĩ nĩ ndĩhotaga kũmũhe mbeca ahote kũrera rĩu kahĩĩ gaka gaitũ nĩgathe karĩkie cukuru. Ũguo nĩguo ndekire, na my mom agĩkĩuma wĩra wa nyũmba, agĩhota gũkombora nyũmba yake. Ndacokire gwa baba, akomborire nyũmba yake. Akombora rĩu kũu nĩkuo akĩoya kahĩĩ karĩa gaitũ, akĩhota rĩu ngĩhota rĩu gũkarĩhagĩra cukuru kahora o kahora. Rĩu nĩ ũkũruta wĩra wa nyũmba, nĩ ũgũikara kũu? Biũ, kũu nĩ ndaikarire mwaka na mũtu itarĩ ona ndainũka. By the way, mami witũ nĩwe wokaga kũu ndandĩkĩra. Kũu nĩ wakenete mũno, kũu gũtirĩ na thĩna? Gũtiarĩ, kwarĩ kwega, na hĩndĩ ĩyo ndarĩhagwo, ona ndarĩhagwo 3000, by the way. Yeah. Rĩu rĩ, ũgũcoka ume kũu nĩkĩ? Ah, kĩrĩa kĩatũmire nyume kũu, hĩndĩ ĩmwe rĩ, twĩna cousin yakwa rĩ, akĩnjĩra, "Triza, ndwara handũ fulani." Cousin yaku muonanĩra kũ? Nĩ tuonanaga nĩ nake andĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. Oh, o Koguo area ĩyo. Koguo Sunday rĩ, nĩ mũracemania. Kĩnjĩra Airĩtu a wĩra nĩ maheagwo Sunday mathibobu. Rĩu mũgacemania. Kĩnjĩra ndwara handũ fulani ngone boyfriend. Oh, now you confirm atĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ airĩtu a wĩra mathiaga kuona boyfriend ciao on Sunday, na gũkorwo kwĩna statement ĩkĩrwo atĩ ũngĩona mũirĩtu waku ndũmũheaga wĩra, ndũmũheaga rũtha Sunday, boyfriend yake arĩ o kũu thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. No niĩ ndiarĩ boyfriend. We waregete kũgĩa nĩkĩ? Ndiarĩ. No ona ndioĩ rĩtwa boyfriend rĩmaanishaga atĩa, by the way. Koguo ona akĩnjĩra ndĩmũtware kwĩ boyfriend, niĩ ndiũĩ, ndĩreci no mũra no mũrata. No mũrata. Rĩu hau nĩho tũgĩthiĩ tũgĩgĩkora marĩ erĩ, boyfriend yake na mwanake ũngĩ. Yeah. Rĩu nĩ hĩndĩ tabarĩra yambĩrĩria. Rĩu cai nĩ ũrehwo na maĩ nĩgetha tũheo ũhoro rĩu. Rĩu kwanja ithuĩ meciria maitũ nĩ mambia gũteng'era, rĩu nĩ twambia gwĩciria maũndũ. Ah, rĩu niĩ rĩ, ndekorire ndaima wĩra ũrĩa ũguo tondũ nĩ ndagĩthiĩ tũgĩikara kũu tũraikara. Mũhũrĩre. Tia gũteng'era, ona twamĩrekondi nginya hwainĩ. Rĩu rĩ, nĩ mwathiĩ, nĩ agwĩta, nĩ mwathiĩ? Yeah. Anjĩta rĩ, niĩ ngĩkĩmũtwara, nona rĩu nĩ Sunday. Ndamũtwara rĩ, tũgĩgĩthiĩ rĩu tũgĩkora, ngĩkora rĩu nĩ ũrĩa wake no mwanake na ũngĩ. Mwanake ũngĩ. Mwanake ũcio rĩ, mũirĩtu ũyũ twĩ ngari nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, kũrĩa nĩ tũrathiĩ gũkora mũndũ wĩtagwo Obedi. Obedi. No hakiri ciakwa rĩ, ngĩmũria atĩrĩ, "Hiya, Obedi ũrĩa winaga?" We kaĩ woĩ Obedi nĩ inaga? He Obedi winaga, ũrĩa wĩtagwo Obedi, Obedi nĩ inaga. Rĩu hakiri ciakwa, tũgĩthiĩ kũrĩa, niĩ njũĩ ndĩrathiĩ gũkora Obedi, Obedi, Obedi ũrĩa wĩinaga, ĩĩ. Tũgĩgĩthiĩ, twathiĩ rĩ, tũgĩgĩkora rĩu nĩ mwanake ũcio boyfriend yake rĩu no Na ũyũ. Ũyũ Ngĩmũria, "Ha ũngĩ. Obedi ũrĩa winaga?" Akĩnjĩra ũyũ ũyũ. Kwĩra Ngĩmũria Obedi ũrĩa gũkũheaga ũhoro wake nĩ ũyũ? Ĩĩ. Akĩnjĩra ũyũ tiwe. Ngĩmwĩra ũyũ tiwe, akĩnjĩra ĩhĩ, nĩ kamera rĩrĩa andũ marathiĩ kuoywo video rĩ, nĩ inenehagia andũ. Ũcio mũirĩtu angerire ngero. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kamera rĩrĩa andũ maroywo nĩ inenehagia. Tondũ ndamũririe atĩrĩrĩ, Obedi ũcio akĩrĩ mũraihu, no ũyũ ti mũraihu. Akĩnjĩra ĩhĩ, kamera nĩ inenehagia andũ. Ngĩmwĩra niĩ nani tondũ ndiramenya Hĩndĩ kana ĩyo nĩ mwĩ kũ? gũkĩga kana nĩkĩ. Nĩ kũ mũrĩ? Rĩu twĩ na kũu maikaraga Rwai. Nyũmba kwao? Ĩĩ. Thĩinĩ? Maikaraga marĩ othe. Yes, maikaraga marĩ erĩ. Ah, rĩu ithuĩ tũgĩikara o kũu, no mwanake ndaranjarĩria. Ũyũ ũyũ ũrerwo nĩwe Obedi? Ĩĩ, rĩu ndarĩ na maũndũ na maingĩ. Ũrĩa nake mena wake? Yes. Nĩ moyanire? Yeah. Niĩ nani rĩ, hakiri ciakwa cia Tiga atĩrĩrĩ. gũteng'era, tiga Eh. gũteng'era, let's go. Okay. Ũrĩa moya na mwatigwo na Zebedi haha. Tũrĩ othe. Okay. Gũtirĩ atĩ mathiĩ na kũu tũtigwo. Oi, Ngai. Ehe. Ehe. Gũtirĩ tũrĩ othe ĩ. Ĩĩ. Ah, na tulikuwa twaikaraga o tũrĩ othe. Okay. Haya. Ah, no rĩu niĩ he kĩrĩa kĩangenagia mũno rĩu ndonaga maica gĩa kũrĩa nĩ tũrakĩheo. Gũkũ no mũthenya twarihũra the first day. Ĩ, rĩu nĩ twaikarire. Ĩĩ. Tulikaa huko Ehe. na tũgĩikara tũgĩikara Ngai. Rĩu nĩ ndonaga nĩ tũraheo gĩa kũrĩa. Kũu nĩ mwakorire mũrugĩirwo. Ndaiga atĩrĩrĩ, nĩ twaikarire thikũ cigana ũna o kũu. Rĩu wĩra nĩ twamba. Rĩu niĩ nĩ ndora. Ehe. Ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ. Ehe. Nĩ mwathiĩ kũu Eh. na nĩ mũthenya wa Sunday. Ĩĩ. Haya, mwakinyire kĩndũ thaa inyanya. Ĩĩ. Kaĩ gwakinya kũndũ nginya nĩ mũrarire? Ĩni. Nĩ tũrarire rĩu wĩra nĩ twamba gũtigana naguo. Ah, no rĩu Mwarara nĩkĩ? twarara tondũ arĩrĩ kazini ĩyo yakwa nĩ ngũrũ ya arĩ mũkũrũ kũngĩra koguo nĩwe ũranitawara akanjĩra ĩhĩ tũtige gũcoka kũrĩa Nĩ tũikare gũkũ. tũikare gũkũ Arĩa nĩ ũkũmera ndũgũcoka wĩra? Ndiamerire ona thimũ yahũrwo ndiahotire kuoya. Ehe. Tondũ rĩu ndarigirwo ngũmera atĩ ũmenye ndĩ innocent gũtirĩ ũndũ njũĩ Ĩĩ. niĩ ngirĩte ki. Ũkirĩte ũguo weterere roho mũtheru athane. Okay, rĩu rĩ tũgĩgĩikara. Nĩ mũkũrara? Ya tũlilala. Mũkũrara kũ? Twararire rĩu na mũirĩtu ũcio nao makĩrara kivyao. Kaĩ anake aya karĩ ahonoku? Nĩ akũrinũ. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo akũrinũ marĩ ahonoku nao no anini to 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 andũ akũrũ i. Nĩ ũraget? Ehe. Ya. Ti njũhĩga. Ti njũhĩga. Ũngĩiga ti njũhĩga ta kahari ũrĩa i. Eh. Ehe. Mũgĩgĩkoma. Haya tũgĩgĩkoma. O erĩ nĩ akũrinũ? Ya marĩ akũrinũ. Kazini yaku arĩ mũkũrinũ? Aca. Okay. Ndarĩ mũkũrinũ. Twagĩikara rĩ ithuĩ to magathiĩ magatũrehagĩra irio. Rĩu nĩ ũndũ ũyũ wa irio nĩ ũrangenia. Tondũ nĩ ũrakĩrĩa wega ndũraruta Tondũ wĩra. ndĩrarĩa wega. Na nĩ ndĩrona ndacoka kũrĩa mũciĩ rĩ, ũmenye ndingĩona gĩa kũrĩa itakũruta wĩra no nginya thiĩ wĩra ũyũ wa nyũmba nĩgetha nyonage gĩa kũ. Koguo ũndũ wa mbere ndamba ndatahwo rĩu niĩ nĩ ndĩrarĩa wega na ndiraruta wĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo wandahire na nĩguo watũmire ndikanacoke wĩra-inĩ ũrĩkũ. Na kũrĩa ndwagĩtindire ũgĩcoka. Ya, ndiacokire. Mũgũikara thikũ cigana nyũmba ĩyo? Nĩ twaikarangire na niĩ twaikarire kĩndũ ta wiki we. Amba ũhorere reke ngũrie kĩũria gĩkĩ no ũdecide gũcoka na no ũdecide kwaga gũcokia. Ĩĩ. Gũtirĩ ũndũ mũreka. Gũtirĩ. Kaĩ arĩa andũ mahana atĩa acio Ngai? Gũtirĩ ũndũ twekaga ona. Ehe. Ya. Rĩu mũgĩikara nginya ihinda rĩigana atĩa? Twaikarire ta wiki. Twaikara ta wiki rĩ nĩguo ndonire maũndũ nĩ maracenjia tondũ ũyũ gwĩtwo Obedi aigire atĩ erire ũyũ ũngĩ itagũtinda ngĩgweta akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu niĩ rĩ nĩ ngũthiĩ gũkombora kanyũmba na harĩa tũthiĩ na Tiriza. Rĩu naniĩ rĩ ndĩrona rĩu no ta brother yakwa No ta niĩ ona ndirĩ brother, na ĩ. hakiri icio Ĩ. tondũ ndarĩ kĩndũ mĩaka 17 ndarorete 18. Ĩĩ. Ona ndiũĩ kana ndakinyĩte 17 wega. Ndarĩ na 16. Ya. Eh. Koguo niĩ ndĩ mwana ndirĩ ũndũ rĩu ndĩrona ũyũ no Ah, ta ko tũgũthiĩ brother gũikara yakwa. nake andugagĩre na Aya, ngarĩaga rĩ. kũrĩ. Reke thiĩ nake. Ndarĩ mũkĩgu. Hĩndĩ ĩyo waiga ndũrĩ kĩremba. Ndiarĩ. Ehe. Haya agĩgĩkombora nyũmba na Ĩĩ. hĩndĩ ĩyo araruta wĩra wa meroni Ĩĩ. orũragia meroni hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Tũgĩgĩthiĩ nake tũgĩgĩikara. Rĩu rĩ nĩ mwehera rĩrĩ. Nĩ tweherera Nĩ aya. mweherera aya. Yes. Nĩ mwathi mwakombora kwanyu. Yeah. Nĩ akwĩra mwathi gũkombora nĩkĩ? Mwĩna ndũgũ na mũndũ ũyũ. Tũtirĩ ona tũtakĩrĩ twera no ũndũ ona itakĩũĩ kana nĩ kwendanago kana nĩ atĩa. Tondũ mũrĩ akũrinũ rĩ, nyũmba ĩno mũraikara nĩ mwahoyaga hwaĩ-inĩ, Nĩ kwahoyagwo. nĩ mwahunjanagĩria. Kũhunjia tũtiahunjagia no nĩ twahoya nĩguo tũhoei tũkome tũkahoya. Nĩ mũgũkĩra mahoya ma thaa kenda? Okay. Yeah. Hĩndĩ ĩyo raini ciothe ciahinganĩte ũũ. Ĩĩ. Haya mũgĩkombora. Yeah. Ehe, rĩu no atiga ũyũ ũngĩ mwena ũyũ. Yes. Rĩu nĩ mwena Obedi waku. Ya, rĩu nĩ twathi kũrĩa. Rĩu niĩ ndekorire ndahika ũguo. Twathi kũu kũrĩa. Wathi kũrĩa rĩ, Ehe. mũkũrinũ ũrĩa ũretagia raini ũgĩkora ti retagia raini ingĩ. He to kũira njiraga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ. Mwana witũ nĩ ahika na mĩaka 16. Yeah. Na ndirĩ kĩratũma Kĩndũ 17 akũri hau. aingĩ marĩa marahika na 16 eno ngĩ ndĩiguire ahikĩte na 16. Ti kwenda, nĩ thĩna. Thĩna no ũtũme wĩkore kĩhiko-inĩ, tondũ nĩ ũrona rĩu nĩ ũraigua wega, nĩ ũrarĩa, ũkanyua. You are right. Yes. Na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩ, ũngĩkora mũndũ arĩa na angĩkorwo we nĩ ũrarĩa na ũkanyua, cokagĩria Ngai ngatho. Number 2, muona tũgĩpost twĩkĩrĩte mapizza na twĩkĩrĩte magũkũ, nĩ tondũ kũrĩ ithuĩ nĩ miracle. Ĩni. Wonaga arĩ kĩama kĩnene atĩ wathiĩ hoteli nene waikara thĩ ũkona kĩu nĩ kĩama. No wambire kũhũra mbica wambe ũposti. Yes. Muona tũkĩhũrwo mbica na ngari ciene ti kwenda, tondũ na Kwenda. nĩ tũrona gĩ kĩama. Na nginya irio cia nda no citũme irio, kwaca irio cia nda no citũme wĩke maũndũ maingĩ mũno, no ti kwa nĩ thĩna. Rĩu rĩ, nĩ wahika? Yes, rĩu niĩ ndekorire ndahika ũguo. Wamenyire na nĩ mũgwĩka ũhiki? Tũtiekire ũhiki, no tũikarangĩte, nĩ twathire na tũkĩhoerwo nĩ pastor. Hĩndĩ ĩyo mũrathiĩ kũhoerwo nĩ mũkĩrĩte mĩhaka? Eh, twakĩrĩte mĩhaka, ona tũrathiĩ kũhoerwo rĩndĩ ndĩ mũritũ. Mĩhaka Ndĩ ũkĩrĩte nginya ũgakĩra mĩgũnda ĩtano i. Andũ nĩ mageragĩra maũndũ. Rĩu to gũkĩra mĩhaka nginya nĩ kura rũgiri. We, kwarĩ kũũru. Hĩndĩ ĩyo ndĩrenda kũmenyekana nĩ tondũ my mom nĩ ndirikanaga nĩ arakarire mũno, tondũ nĩ anjĩrire ũguo tiguo mũndũ ekaga. Though matietĩkagia, yani matietĩkagia, tondũ ndarĩ mũirĩtu mũhoreri, ona nĩ marigagwo maũndũ mau no makorwo mahanĩkĩte. No rĩu ndahika nĩ ndanyitirwo nĩ stress mũno mũno, kwanza ndagĩa Waigua wĩ pregnant? Yes, nĩ ndamakire tondũ ndarigirwo ngwambia kũ, mũndũ ambagia kũ. Ngĩmaka na nĩ ndirikanaga ndahĩnjire mũno kũndũ tũthiĩte kanitha-inĩ. Rĩ, ndirikanaga twathiaga rĩu kanitha nĩgathe tũthiĩ tũkahoerwo. Sister Gĩa kũrinũ? Ya. Sister yakwa njũririe, "Hey, Triza, ngũria na ũnjĩre tondũ ndĩ sister yaku na ndikwĩra mũndũ ĩ karwarire makiu." Kiugo nĩkĩo anjũririe sister yakwa, tondũ ndahĩnjire ngĩcenjia o rĩmwe. Nĩ Ngĩmwĩra kũmaka nĩ aca. wagĩa stress. Yes, ndanyitirwo nĩ stress, tondũ rĩu ndarigagwo mũndũ agĩa ndarĩ ekaga atĩa, ndioĩ ũndũ. Ah, na rĩrĩa ndathire kanitha-inĩ rĩ, kanitha cia kũrinwo nacio nĩ ũgĩciũĩ, nĩ ũthiaga na ũkaimbũka. Eh, nĩguo rĩu mũnabi akiugire, "We ndũkamake, Ngai arakwĩra mwana ũcio wĩ nake okaga na thani yake." Raini nĩ yacomoka harĩa mbere i. Rĩu koguo nĩ ngũhithĩte sister yakwa, ndirenda mũndũ ona wamenye. Rĩu raini, ah, rĩu ndeto nĩ ciaimbũkĩra kanitha ndĩ mũritũ. Rĩu hau nĩho kila mũndũ amenyeire Triza nĩ mũritũ. Yes. Rĩu nĩ ũingĩre majukumu ma Rĩu kĩhiko. nĩ ndaingĩrĩra majukumu ma Mwana kĩhiko. nĩ agĩa ihu? Yes. Ah, na mũtũrĩre warĩ mũritũ, ndwarĩ mũhũthũ, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, eh, twanyitana nake akĩũrũria, nĩ kũũrũria ũrũragia meroni. Koguo nĩ agũthiĩ ũrũri meroni ĩmwe one rĩngĩ baida ya 200. 200 nĩ mũke mũrĩo mothe mathire. Koguo ona ũgĩkinya nĩ kũgĩa mwana rĩ, ndũrĩ Gũtirĩ sure. kĩndũ. Ndiarĩ nginya sure niĩ, by the way. Niĩ mwana wakwa ngĩmũgĩa ndamũhumbĩrire, nona mĩrĩngĩti ĩyo ĩkoragwo kũu thibitarĩ ĩyo nĩyo ndamũhumbĩrire, tondũ ndirĩ nona. So niĩ ndekorire thĩna-inĩ ũcio. Yeah. Rĩu kĩhiko nĩ ũgũtindĩkana nakĩo? Yes, nĩ ndatindĩkanire nakĩo mũno, gĩkĩritũ oro ũguo. Ah, o tũkĩikanagia, no ihiko citiagaga gũikanio. Tiagaga gũtiagaga Na andũ. hĩndĩ ĩyo nona tũrĩ anini, arĩ kĩndũ mĩaka 24 hapo, na ni hĩndĩ ĩyo ndĩ 16, 17, rĩu nĩ wakinya Hĩndĩ ĩyo ndĩ 17. 17. Koguo nona ndĩrĩ o mũnini, nake no mũnini, koguo oka njarĩria nani ngamwarĩria, nona tũgaikania igũrũ. Rĩu ithuĩ twatũraga ũguo. Yes. Rĩu rĩ, ena kĩũria ngwenda gũkũria. Hena rũgano twerigĩte kũigua ng'enda-inĩ cia kĩrĩu atĩ anga hĩndĩ waikaraga kanitha-inĩ. Nĩkĩ wathiĩte gwĩka kanitha-inĩ? Wathiaga wĩ mũhiku ĩ, kana nĩkĩ gĩagũtwarĩte kanitha-inĩ? Ah, maũndũ macio matũmĩte thiĩ kanitha-inĩ rĩ, ah, ithe ndirakwĩrwo harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, gũcokia thutha hanini rĩ, hakiri ciakwa ciarĩ kaburatha gaka gakwa gagathoma. Nona i gwitũ ndaigĩte no nginya gwitũ gũkaima mũndũ ũmwe ũyũ no nginya arĩkie cukuru. So niĩ ndĩ kũrĩa kĩhiko-inĩ rĩ, ngona hakiri ciakwa ngĩthiĩ kũhika rĩ, cianjĩraga rĩngĩ mũthuri rĩ, nĩ tũgũteithania. Mũkĩthe- Mũthomithie Rĩu kaburatha hĩndĩ ĩyo gaku. ndakinyire nĩ ndetĩkĩra yes atĩ no ũhike rĩ, hakiri ciakwa cianjĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ tũgũteitha, no no igua ndarĩ kĩndũ. So koguo niĩ nĩ Twaikania igũrũ rĩ, niĩ ndathiaga wĩra wa nyũmba. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ngĩire mwana, ona nĩ anenehire. Koguo niĩ O mwaikania igũrũ ũkĩ decide gũthiĩ wĩra wa nyũmba. Ya, ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba, no hakiri ciakwa ci atĩ thiĩ thũkũme nĩgathe make sure mwana ũrĩa nĩeka atĩa, nĩ Tondũ athoma. no wathiĩ na mbere na gũthoma ona waritũha na wahika. Ĩĩ, no athomaga, no athomaga na tũmathĩna, aima gũkũ ningĩ agacokio gũkũ, aima gũkũ agacokio gũkũ. Ah, na tondũ ndaiguĩte ruo, ndaiguaga ruo mũno na ndĩ kĩhiko-inĩ ndiarĩ na thayũ tondũ hakiri cirĩ o ha, cirĩ o harĩa. So niĩ ndaima ngĩgĩthiĩ wĩra wa nyũmba nĩgetha hote kũrĩhĩra mwana ũyũ cukuru. Rĩu nĩ akinyire wa gũthiĩ secondary. Koguo niĩ nĩ ndathiĩ rĩu wĩra wa nyũmba, nĩ ndamba kuma kũrĩa. Rĩu nĩ wamba gũtigana na kĩhiko. Ĩĩ, tondũ nakĩo nĩ kĩritũhire biũ, nĩ kĩagire thayũ. Nĩ mũrarũa? Ĩni. Haro. Gũtiagaga ũguo. Ngai. We ndũkũgũthũrwo wĩikirĩte ũguo i. Reke ngwĩre nĩ ndagũthwo iteke. Rĩu mara mwĩrĩ ndũkĩraguo rĩu ekũringa kũ ũcio mwana witũ. Nĩ ndagũthwo iteke rĩkabunja metha. Ngaikia ũguo metha ĩgatinĩka. No gũtiagaga maũndũ ta macio. No we womagĩrĩria haro nĩkĩ? Ndomagĩrĩria nĩ tondũ wa rĩrĩ, ndirĩ gwa gũthiĩ. Gĩcagi no igua maitũ guo nake mathĩna marĩa enamo. Ona rĩu rĩ, rĩu ũmenye ndacokete kũrĩa Nairobi nĩ gũkombora komborete gacingũrũ. Rĩu no nginya ingĩomĩrĩirie mũno mũno tondũ ndirĩ na gwa gũthiĩ. Na mũthuri ũcio wakwa nĩ ndamwĩraga atĩ, yani nĩ mũikani ũrĩ mũndũ nĩ egũkwĩra thiĩ, ona thiĩ kwanyu. Nĩ ndamwĩraga aca, ndingĩthiĩ, yani nĩ amenyaga ona njĩka atĩa kũu ndingiuma. Nĩ amenyaga kũu we kũu ndũngiuma ona ũngĩkwo atĩa. Ndingiuma ona kũngiura. Tondũ ndũkĩrĩ gwa gũthiĩ. Ndirĩ rĩu tondũ nĩ amenyete ndirĩ gwa gũthiĩ. Koguo ona gwĩka atĩa we ũgũikara atĩa? Ũgũikara o kũu. So ndatũrire na ruo rũingĩ mũno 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 mũno. No Ngai no mwega tondũ Wakinyire ndokire kũkiuga ngĩhota. ciigana nĩ ciigana. Nĩ karũgano we. Gwathire atĩa tũhe? Gũgũthiĩ atĩa? To ũrĩa rĩu to gũkĩhĩtania rĩu. Nĩ twahĩtania o ta ũrĩa tũmenyerete kũhĩtania na Rĩu rĩ, ihiko nyingĩ mũno rĩ, andũ mahĩtanagia nĩ tondũ wa infidelity ya kuma nja ya kĩhiko. Anga kwarĩ na ũndũ ta ũcio kĩhiko-inĩ gĩaku? Ĩhĩ, we ndaimaga nja wa kĩhiko. Na we ndũimaga? Ya, na niĩ ndiuma. Niĩ ona ndirĩ ndaima ona ũmũthĩ ũyũ. Niĩ, niĩ ndirĩ ndaima kĩhiko-inĩ gĩakwa. Kĩhiko ndũ, I mean ndirĩ ndaima nja wa kĩhiko. No for now no wĩ ndikĩrĩ. Tondũ andũ nĩ makĩũria maũndũ mahana. For now ndĩikarĩire ndĩrĩ o ika. Wĩikarĩte wĩna No ona ũthingu. njikarĩte ndĩrĩ o ika rĩ, ndirĩ ndetĩkĩra kuma nja wa kĩhiko. Yes. Rĩu njũrie, rĩu haro ciarĩ cia kĩ? Nĩ haro kana nĩ ciarĩ Rĩngĩ mũndũ nĩ egũkanirie gũthiĩ handũ fulani, okorwo nĩ keca-inĩ ndarenda ndĩmũbuate. Na tondũ ndĩrĩ o mwana hakiri ciakwa iranjĩra ũyũ, Athiĩ kuona ena mũndũ. tũmaũndũ tũtarĩ twega. Nawe ũkamuma. Yes. Rĩu nĩho hagĩkinyire handũ agĩkinya mũndũ wa gũkĩnyua, na andũ nĩ moĩ ũguo. Na hakinya handũ hau ha kũnyua, rĩu hau nĩho ndaiguire ndaritũhĩrwo biũ. Ekwambĩrĩria kũnyua atĩa rĩu? Oyanire na mũrata. Mũrata ũcio agokaga akanjĩraga niĩ, mũrata ũcio arĩ na atumia erĩ. Agoka akanjĩra Mũkũrinũ ũcio mũrata? Nĩ mũkũrinũ. Na nĩ Mũkũrinũ mũndũ wĩna mũkũrũ atumia erĩ? kũmũkĩra. Yes. Rĩu ũkaigua Kaĩ agakwĩra ngũrie rĩ, kaĩ gĩthomo-inĩ gĩa akũrinũ gũtagirĩtio kũhikia atumia erĩ? Tondũ niĩ nĩ njũĩ akũrinũ aingĩ mũno mena atumia erĩ. Rĩu hau ma ndiũĩ. No igua ndirereirwo gĩkũrinũ-inĩ, koguo ndimenyaga maũndũ maingĩ ta macio ma gĩkũrinũ. So ũkaigua oka agakwĩra niĩ kaĩ ngahikia atumia erĩ, ngamũria nĩkĩ? Ona ng'ania ĩkoragwo na atumia erĩ. Nona koguo akobetie tũmĩtugo twa mũndũ ũrĩkũ, tondũ mũndũ ũcio nĩ anyuaga, rĩu okire agĩtuĩka nake nĩ wakwa. Nĩ ambĩrĩria kũnyua. Nĩ atuĩka nĩ wakwa. Nĩ wambire kũigua, wamenyire atĩ nĩ ambia kũnyua? Ndambirie kũmenya, na nĩ ndaikarire ngĩkamenya, no mũthenya ũmwe rĩ, okire ahana maitho rendi. Biũ. Oka ahana maitho rendi okire athiĩte toro. Rĩu hakiri ciakwa nĩ ũĩ bado ndireciria kana nĩ anyuaga. Rĩu hakiri ciakwa cianjĩrire ũyũ, aima kwĩ mũirĩtu. Haya, okire athiĩte kĩ? Athiĩte toro. Agĩkoma gĩtĩ-inĩ na niĩ rĩu ngĩkoma ũrĩrĩ na mwana ĩ. Ngĩmenya haha heno, Hena hena ũndũ. ũndũ. Kĩroko tene rĩ, agĩũkĩra kĩroko tene akĩhũrĩrwo thimũ, ndimenyaga nũ wamũhũrĩire thimũ. Ngiuga ũyũ no nginya athiĩ menye nũ ũcio, kana nĩ mũirĩtu rĩngĩ ũrĩa mararĩ nake wamũhũrĩra thimũ amũke? Amũrie kũrathire atĩa. Amũũkĩrie, nĩgathiĩ athiĩ wĩra, tondũ wĩra warĩ o handũ ta harĩa nja ĩ. Ngĩthiĩ, ndathiĩ rĩ, ngĩkora arĩ o ika, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, karĩ kũ ararĩ. So oka ndamũririe, ngĩmũria, "Obedi, karĩ kũ ũrarĩ?" Rĩu nĩguo etĩkĩrire kũhana ta aranjĩra tũrarĩ na mũndũ fulani. Ngĩmenya basi rĩu ũcio okorwo nĩwe mararĩ nake nĩ gũkĩnyua arakĩnyui. Arakĩnyua tondũ we nĩ ũyũ ũcio nĩ anyuaga. Ĩĩ, rĩu nĩgathe njũke menye nĩ anyuaga rĩ, rĩrĩa anyua rĩ, agoka athiĩte toro, ndakwaria okaga athiĩte toro, no niĩ rĩmwe ngaigua nĩ aranunga, no ndiamenyaga ũrĩa njohi ĩnungaga. Ndamũria akanjĩra nĩ energy drink agwĩkĩte atĩa. Ekũnyuĩte. Akũnyuĩte. Nona rĩu nĩ ũkũmwĩtĩkia tondũ ndũramenya mũnungo wa njohi ũrĩa ĩnungaga. Rĩu twaikarire ihinda inene mũno itarĩ ndamenya kana nĩ anyuaga. Yeah. Rĩu rĩ, wacokire kũmenya nĩ aranyua rĩ? Tondũ rĩu nĩ atuĩkire rĩu wa kũnyua biũ nginya ũndũ ũramenya. Nginya agagĩtũgũga na Agatũgũga, rĩngĩ ũkona nĩ okire rĩngĩ nguo ciĩna gĩko biũ biũ kana gũtahĩka. Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie kũmenya mũndũ wakwa rĩ. Rĩu nĩ ũkwĩra aciari ake, nĩ ũkwĩra, nĩ kuga kanitha-inĩ kana? Yeah, nderire aciari. Kanitha-inĩ ndiigire, no nderire aciari, no nĩ kũrĩ andũ mamenyete na makamwaragĩria. Yes. Na arĩrio nĩ egũtiga? Njohi anga gũtiga ti raithi, tondũ no anyuaga, rĩngĩ nĩ agũthiĩ wega kwa ihinda, ningĩ aikaranga, ningĩ akanyua. Rĩu we ta njĩra atĩrĩrĩ, meciria maku rĩ, wahikirio nĩ mũthuri ũronete nĩ mũhonoku, rĩu nĩ aingĩrĩre ũhoro wĩgiĩ kũnyua njohi. Ta mũtumia nĩ maũndũ marĩkũ mageragĩra meciria-inĩ maku? Niĩ arabu niĩ reke ngwĩre, okorwo hena ũndũ ndanathũra mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ mũndũ ũranyua. Tondũ nĩ waigua ndereirwo kũndũ kwa mũndũ wanyuaga na nĩ atwĩkaga ũru mũno. Koguo nĩ ndahoyaga Ngai ndĩ mwana, ngera Ngai, niĩ ndikenda kũhikio nĩ mũndũ ũnyuaga njohi, ngenda kũhikio nĩ mũndũ mũhonoku. Koguo na rĩrĩa ũyũ akinyire nĩ kũhikia, already ndĩrona nĩ mũndũ mũhonoku, nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Na we kũringana na mentality yaku ti mũkũri no ũngĩnyua. Yes. Koguo rĩrĩa ndamenyire nĩ aranyua, ngoro yakwa nĩ yarakarire biũ. Ũndũ ndaremirwo nĩ kweheria ũndũ ũcio ngoro-inĩ yakwa nginya ũmũthĩ ũyũ, tondũ nĩ ndamakire. Ndieciragia no akorwo akĩnyua. Arabu rĩu ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ, Ngai ahe o kĩrĩa ndatũraga O kĩrĩa hoyaga watũrĩte ndakahe. ũthũire, ehe. Nĩwona ĩ? Koguo ndatũrire na stress niĩ. Nĩ kũ imagine atĩrĩ, mũndũ ũyũ ndĩramũtrustĩte no nĩ ambia kũnyua. Rĩu rĩ, waigire ciakinya nĩ cigana nĩ cigana, nĩ ũkũ decide kwehera kũu? Ya, rĩu hĩndĩ ĩyo ndathiĩ wĩra wa nyũmba rĩ, nĩgathe njũke gũkoma kanitha rĩ. Rĩu rĩ, nĩ wa decide ume kũrĩa rĩu ũthiĩ wĩra wa nyũmba? Yes. Okay. Nĩ nda decide rĩu nyambe nyume kũrĩa, niĩ thiĩ wĩra wa nyũmba. Ngĩtwarĩra my mom, rĩu my mom nĩ acokire gĩcagi. Kandara. Aca, rĩu akoragwo rĩu Kamauha. Nĩ tuonire rĩu kũndũ gwa gũikara, kũndũ gũgwĩtwo Kamauha. Ndamũtwarĩra mwana, niĩ nĩ ndathiĩ wĩra wa nyũmba, tondũ brother ĩno yakwa nĩ akinyire wa kũgimara. Na ndarĩ nyũmba, ndarĩ mbeca cingĩmũingĩria cukuru. Koguo rĩ, niĩ rĩu nĩ nyambe rĩu nyume, thiĩ ngathũkũme, nĩgathe ũyũ ahote gũthoma. Ũguo nĩguo ndekire. Na rĩu twĩ kũrĩa njikarangĩte kũrĩa ndandĩkĩtwo rĩ, andũ nĩũĩ nĩ makĩhĩtanagia. Ngĩgĩthiĩ kũndũ ngĩcererwo gũcoka, kĩnjĩra we no umagarire ũthiĩ. Rĩu ningĩ ngĩrigwo ngũcoka kũ rĩu ningĩ. Ndĩrokĩte gũthũkũma mwana witũ one gĩa kĩndũ gĩa kũrĩha cukuru, rĩu ningĩ nĩ nderwo nyume. Ũguo niĩ ũndũ ũrĩa ndekire rĩ, ingĩathire o kanitha-inĩ, tondũ ndingĩthiĩ gwitũ nĩ mathĩna marĩa mekuo. Ndathiĩ kanitha-inĩ rĩ, no rĩu wĩ kanitha-inĩ nĩ ũkũhota kũhoya Ngai wega, wĩhingĩte wega. Rĩu nĩ ndamenyaga Ngai no nginya arĩũka. Rĩu hau nĩho Ngai okĩire. Yes. Egũkĩra, egũka atĩa? Ahũthĩrire o andũ. Nĩ ahũthĩrire andũ magĩtuĩka ũteithio mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na ngĩtuĩka wa gũteithĩka. Hĩndĩ ĩyo nĩ wĩinĩte hĩndĩ ĩyo? Ĩni, ndakĩinĩte rwĩmbo rwa thĩna nĩ umagwo, na hĩndĩ ĩyo ndĩraina rwĩmbo rwa thĩna nĩ umagwo, ndarĩ na thĩna mũingĩ. Hĩndĩ ĩyo ũraina wĩ kũ, wĩ kanitha-inĩ? Hĩndĩ ĩyo ndainaga rĩ, ndarutire rwĩmbo rũu kũndũ ndarĩkĩtwo Thika rĩu wĩra wa nyũmba. Itanoka gũkũ rĩu ndĩrandĩkirwo mũico-i. Kũu nĩkuo ndarutĩire rwĩmbo rũu. Na ndiarĩ ona mbia cia kũrekondi. Nĩ kũgiginyana. Ngĩthiĩ ngĩrekonderwo rwĩmbo bure. No igua rĩu andũ nĩ manjũĩ nĩ nyinaga rwĩmbo rwa thĩna. Koguo ona ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba gũkũ rĩ, ndĩrathiĩ rĩ, ndĩrathiĩ ndĩ mũini ũĩkaine. Rĩu ona andũ manyona marona nĩ ndĩ mbeca, no ndirĩ ona kĩ. Hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rwaku nĩ rwambĩrĩirie gũthakwo redio-inĩ? Nĩ rũrathakwo na andũ makarwenda mũno ona makeca-inĩ. Nĩ wĩkĩrĩte YouTube? Iya, nĩ ndekĩrĩte YouTube. Yes, nĩ ndekĩrĩte YouTube hĩndĩ ĩyo. Koguo ona rwĩ YouTube ndĩrĩ o wĩra wa Wa nyũmba. Wa nyũmba. Koguo ndarĩraga mũno ngoria Ngai, ũraheire rwĩmbo rũrũ na andũ mareciria ndĩna mbia, tondũ ndahũragĩrwo thimũ mũno nĩ andũ makĩhoya ũteithio, no nani ndĩraruta wĩra wake. Rĩu rĩ, wacokire kuma nyũmba-inĩ, waimire atĩa nyũmba-inĩ, kanitha-inĩ, nĩgetha nũ wakũruta kanitha-inĩ? Ah, kanitha-inĩ ndarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esi na mũndũ ũgwĩtwo Dada Sara. Makĩnjĩtanĩra, magĩta mũndũ ũgwĩtwo Castro, a Castro na Mũhĩa wa Maingĩ. Acio nĩo mokire makĩnjĩka interview, ngĩteithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Karango akĩingĩrĩra na ngĩtuĩka wa gũteithĩka. Yeah. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgũcoka ũbange lounge? Ya, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndacokire gũbanga launch na andũ makĩndeithia. Andũ nĩ mandeithirie mũno na njĩra nene mũno. Na nĩ ũcokagia ngatho? Mũno. Andũ nĩ manyitĩrĩire mũno. In fact, andũ nĩ mamakire kũrĩa Blue Springs, tondũ horo ĩyo ndĩrĩ yaihũra. Teresa nĩwe wamĩihũririe. Ngai So nĩ agĩgwĩtanĩra. njokagĩria Ngai ngatho. Reke ngwĩre, kwĩnyerekia harĩ Ngai ti tũhũ, tondũ ta rĩu njugaga atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ngũĩ, niĩ ũguo ũranyona rĩ, ti ngari itangĩtwarithia harĩa bara, ona ti maica itangĩikara mega, no rĩrĩ, nĩgetha nginye hau rĩ, ndigũteng'erera maica maya mateng'eragĩrwo, tondũ andũ aingĩ nĩguo mekaga, I mean airĩtu nĩguo mekaga, ũgakorwo nĩ ũrateng'erera maica nĩgetha wĩikare maica ma igũrũ. Nona korwo nĩ ndendete gũikara maica mega, nĩ ingĩikarĩte niĩ ona thaa ici ngĩenda gũtwarithia ngari ya goro, no ndwarithie, no ndingĩtĩkĩra kũgera njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩgetha nginye ha, nĩgetha nginye hau. Rĩu hĩndĩ ya launch yaku nĩ ũkuona mũthuri nĩ okire na gũtuĩka nĩ mwacokanwo, nĩ mũgũcokanwo? Ya, nĩ twacokanirwo. The same same day? Hapana, tulirudiana after, ah, hiyo siku tu ya tũgĩbanga launch nĩguo tũtarĩ hamwe. No mũthenya wa launch mwarĩ Nĩ hamwe? Twacokana. Alright, rĩu gĩũthi nĩ kĩambĩrĩria kwĩiga kaũndũ fulani. Yeah. Nĩũĩ nĩkĩ gĩatũmire tũcokano? Niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa nyendete kũrĩa kĩrĩko na Ngai, atĩ no njikare haha njarie na Ngai, ndĩmwĩre ũngĩkandeithia nĩ ngenda gũkorwo hana ũũ no ũũ no ũũ. So nĩ ndarĩte kĩrĩko na Ngai, ngaiga atĩrĩrĩ, ona ingĩgateithĩka, mũndũ ũyũ ndiketĩkĩra kũmũtiga, yani kũmũtiga thĩna-inĩ, tondũ nĩ ma twa nĩ mũthuri wakwa na twanaikarania nake. Na ningĩ Na ndũngĩkena ithe wa ciana rĩrĩa ciaku hacũraga. agĩteceka. Ĩĩ, na rĩrĩa arũragia meroni rĩ, twarĩ o hamwe, no atũheaga gĩakũ. Koguo nĩ nderĩte Ngai, rĩrĩa ũkandeithia, nĩ ngenda nani gũteithia mũndũ ũyũ, ndigĩrĩre nĩ arũgama. Koguo rĩrĩa ndateithirio nĩ andũ rĩ, nĩkĩo monaga nĩ twacokanirwo. Twacokanirwo nĩgetha hingie kĩrĩko kĩrĩa twarĩte niĩ na Ngai. Atĩ ũngĩndeithio nani no hote kũgucio No, tũtwarane. Yes, nĩ ngahota kũrũgama nake, nake ndigĩrĩre nĩ arũgama ta ũrĩa niĩ ndeka atĩa, ndarũgama. So nĩkĩo monire nĩ twacokanirwo. We mwacokanwo wekire atĩa nĩgetha ũmũteithie? Niĩ ndamũheire ciringi 100,000 aige wĩra. Aige wĩra wa kĩ? Aige niĩ wendi wakwa ndwarĩ aige wĩra ũcio aigire wa matunda. Twabanganĩte rĩngĩ no aige wĩra ta wa hardware ũguo, kana agũre nduthi athiage nayo, no we mwene akiuga aca. Ekwenda matunda. Akwenda wĩra wa Na matunda kwambĩrĩria na 100,000 ĩyo nĩ capital nene mũno. Yeah. Na kwanza rĩu aiga wĩra, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũkwamba kũhutia mbia icio, nĩ ngwamba kũrĩha nyũmba, ndĩhe nyũmba, tondũ nona nani ndĩrĩ no ndĩrathiĩ mawĩra na ndũgamĩrĩre mwana kila kitu. Nĩgetha we wake wĩra. We amba wake wĩra ũcio ũrũgame, tondũ rĩu nĩ ndonaga wĩra ũyũ warũgama, at least tũtigathĩna ĩ, mũndũ ũyũ eta mũthuri nĩ arĩhotaga kũrũgama na famĩlĩ ya famĩlĩ yake. Wĩra agĩkĩiga, ndakĩmwĩra ũguo, ndamwĩra ũguo rĩ, we wĩra ndwaninirie ona mweri. 100,000 na mweri ũmwe? Wĩra ũgĩthi, wĩra ũgĩthi, na ngĩmũrĩra, ndamũrĩire nginya driving, by the way. Rĩu nĩ ũrona ũyũ nĩ mũthuri waku, no nginya ũmwĩke maũndũ mega, nĩgetha rĩrĩ rĩrĩa we ũgakorwo wĩ thĩ rĩ, kana Nake mbeca cia agakuoya. Yes, rĩu we nĩ agũtigwo arũgamĩte ta mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ, atĩ onokorwo ndũrĩ mbeca. Rĩu wĩra nĩ wagĩthira. Nĩ egũkwĩra No nĩ niĩ wathira? ndiramenya, no nĩ aregucia gũthiaga wĩra gwakĩa, rĩmwe akarega gũthiĩ, kamũria matunda na matigĩkaga karĩ kĩ ũtarathiĩ wĩra, akanjĩra ĩ aca, wĩra ũcio nĩ ũĩ to nginya mũndũ athiĩ o mũthenya, kĩ kĩ gũtirĩ customer. Rĩu nona wĩ ta mũndũ ũkũmwĩra no sawa, kamwĩra nĩ sawa. Mũthenya ũmwe rĩ, tondũ nĩ twathiaga wĩra na kũu kwa maono rĩ, twathiaga na kũu rĩngĩ Joska na wĩra tũragerera o hau. Hai, ngiuga ũmũthĩ nĩ ngwenda kũrora wĩra ũyũ ũthiaga. We ndwarĩ mũtugo waku gũthiĩ ho? Ndiarĩ, tondũ nĩ wamenya rĩu nĩ njĩtĩkĩtie mũthuri wakwa no nginya arore wĩra ũyũ wega nĩgetha tũrũgame. Koguo ndirĩ na meciria ma atĩ wĩra ũcio no ũthire, ona ndirĩ. Tondũ we ona ũkĩrĩ na Ndĩ wĩra waku sawa. ũrakĩruta. Yes. Niĩ ndĩ sawa. Koguo ndiathiaga gũcurĩkĩra wĩra ũrĩa. Haya, rĩu nĩguo ndagereire hau thikũ ta igĩrĩ, ngonaga atigĩte mũndũ. Ningĩ thikũ ya kerĩ atigĩte mũndũ. No karĩ, ndikũmwĩra nĩ ngũgereire hau, ndikwamba kũmwĩra nĩ ngereire hau nĩgetha nyone kana no nĩ akũnjĩra ma. Ngamũria ũmũthĩ watinda wĩra-inĩ kuma atĩa kĩ? Akanjĩra ĩĩ. Ngamwĩra, ngamũria na ũtindaga hau hĩndĩ ciothe? Akanjĩra, ngamenya nĩ ahe Nĩ akũhenia. So no ndikũmwĩra nĩ ngũgereire hau. Nĩguo mũthenya ũmwe ndaigire, reke ndĩmwĩre nĩ ngeragĩra hau ĩ, ngakora atigĩte mũndũ. Ndamũria, nĩ nĩ ũkũrigwo atigaga mũndũ agathiĩ kũ, na ũcio nĩguo wĩra wake. Ngamũria, Kaĩ akanjĩra wĩra wakinyire kwandĩkwo? Ĩĩ, arabu rĩu nĩguo ndarigagwo. Ngamũria nũ ũcio ũgũtigĩte hau, ngĩmũria nũ ũcio ũtigaga hau tondũ nĩngũrahena mũndũ na karĩ kũu we ũthiaga ũgatiga wĩra. Akĩnjĩra ĩĩ mũthuri nĩ wa maũndũ maingĩ, nĩwona rĩu nĩegũkwĩra ndũbatiĩ kũmũria. Koguo we nĩ ũgũkira. Rĩu niĩ ngĩkira wĩra nginya ũgĩũka gũthira biũ. Arabu nĩ amenyete pa, ũmenye nginya nĩ amenyete password, pin yakwa ya M-Pesa. Mũthenya ũmwe ngĩkora nĩ arutire mbia imwe. Rĩu hau nĩho hatũmire hane ta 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 ingĩigua ũru ngoro, tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ wamũigĩra wĩra, na tini ndamũigĩire, ndamũigĩire na mbia iria ciahũthirwo nĩ andũ anyway. Koguo rĩ, nĩ ngũturwo rĩrĩa ngũkora ningĩ nĩ oya, na nĩ ũramwĩrĩte ndakambe kũhũthĩra mbia ciake, na nĩoka ningĩ nĩoya ciaku. Nĩwona nĩ ũkũigua ũru ngoro? So ũndũ ũcio nĩguo watũmire nga A transfer mbia thimũ-inĩ yake nĩ egũkwĩra? Ndakũnjĩra, tondũ nĩ gathimũ kanini ndahũthĩra ndakaigĩte o kũu nyũmba rĩ, we nĩ egũtũma nĩ aratũma mbia agacoka akahitha gathimũ. Akahitha, we ndũragetha? Kenjethe gathimũ. Ngĩgetha ngĩgetha ndirakona. Ĩ geku? Kai mwathani. Akenjethe thimũ. Ndamũria hai, kathimũ ĩrathire kũ na ĩrakoragwo haha igũrũ. Anjĩra ndoĩ. Ngĩetha thimũ, ngĩetha thimũ. Twarĩ na mũirĩtu twaikaraga nake. Ngĩmũria kathimũ karĩa kararĩ haha geku? Akĩnjĩra, akanjĩra ndoĩ. Ngiuga reke njethe kũu, njethe kũu. Ngĩgetha ngĩkona harĩa karĩ. Karĩ handũ thĩinĩ. Kaithĩtwo? Ĩĩ. Ngĩkoya. Ngai, hakiri cianjĩrire no ũcio ũroete gathimũ gaka. Kuoya? Nĩwe. Wamenyire nĩwe atĩa? Nũ ũngĩ ũĩ pin ya M-Pesa tiga ye? Message cia M-Pesa nĩ ciatigarĩte hau kana nĩ atharĩtie? Nĩagũbuta. No nĩ ũĩ nĩ ũkũrora gwa kĩrĩa? Ũkĩrora balance? Yes. Ũgĩkora hena mbeca ikonyetwo? Hena cio itarĩ ho. Ngĩmũria, ngĩnjĩra No nĩ atigĩtie kĩndũ? Ĩĩ nĩ atigĩtie. O nĩgetha agagĩũka gũ transfer hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, hai no wĩke ũguo ma, na ndĩrakwĩrire, ngwĩrĩte nginya ndũkambe kũrĩha nyũmba, nĩ ngũrũgamĩrĩra maũndũ macio mothe kila kĩndũ nĩgetha wĩra waku wambe ũrũgame, ũgacoka ũkoya mbeca. Karĩ atĩa ũrenda? Nĩwona akĩnjĩra ĩĩ wĩra wakwa wĩ thĩ ndĩrendaga kuongerera stock. Hii! Anjĩra ũguo rĩu ngĩmaka, ngĩmenya rĩu ũcio wĩra hatirĩ. Rĩu nĩguo wĩra ũcio wokire gũthira, akĩendia nginya hau niĩ itoĩ. Nĩendia rĩu harĩa wĩra wake nĩawendia rĩu ũrĩa ũratigarĩte nĩendia nginya hau. Mũthenya ũmwe ngĩhũrĩrwo thimũ rĩu nĩ mwanake ũrĩa endeirie. Akĩnjĩra Triza ndwĩre ũbendi kĩ kĩ kĩ. Ngĩmũria nĩkĩ ũraria ũkaiga. Akĩnjĩra wĩra ithe ndirendeirio. No ekwendia mbeca icio? Na mbeca icio nĩ ekũrehe akĩendia? Aca, rĩu ona ndarĩ, ndiũĩ arendirie aratwara kũ. Ngĩmũria atĩ wĩra nĩ ũrendirie? Ĩĩ. Ndĩramũria mbia ũratwara kũ? Akĩnjĩra atĩ arĩ na thirĩ wene wa meroni. Atĩ mbeca icio endia rĩ, nĩcio arĩhire. Na hĩndĩ ĩyo ndararĩha nyũmba, ndaragũra gĩa kũrĩa, wĩikarĩte ũguo. Imagine. Anjokirie thutha ũguo tondũ wĩra nĩ wathira. Rĩu thaa ici niĩ nĩ nyambie rĩu kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ atĩa rĩu niĩ ngwĩka. Tondũ nĩwona ũyũ ndũngĩmũtrustĩra rĩngĩ maũndũ maku kĩndũ ta mbeca. Nĩwona ũhoro wa mbeca rĩu nĩ muoranwo biũ completely. Rĩu niĩ nĩ nyambi kũmenya ũrĩa ngũikara nĩgetha hote rĩu kũrũgama rĩngĩ. Yes. Rĩu njũrie rĩ, nĩ mũgũcoka mũtigane oro rĩngĩ? Yes, rĩu nĩ twa Hĩndĩ ĩyo nĩ aranyua, hĩndĩ ĩyo ena kĩbanda kĩa matunda? Ya, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo okire kũnyua biũ, tondũ rĩu nĩ ndamba kũmwĩ rĩu nĩ amba kuona ndĩ serious, na rĩu nĩ ndahana ta ndarakara ta ngũthiĩ ndĩmũtige, tondũ ndamwĩraga ndĩna ruo, ngamwĩra rĩu niĩ ngwamba thiĩ, tondũ ndona we ndũngĩrũgama na ithuĩ, tondũ we rĩ ũratiga andũ wĩra-inĩ, andũ nginya ũtoĩ ũgatigĩra mũndũ wĩra, nĩwona? So rĩu hau nĩho okĩra kũnyuĩra biũ, ũndũ Kĩa rĩu kunde. ũrona nĩ aranyua. Rĩu niĩ ndaigua ndingĩhota, kũndũ ndetagĩrwo nĩ andũ, ũka ũgĩre mũndũ fulani nĩ ekire atĩa, nĩ anyuire. Niĩ ngoya rĩngĩ Uber to ngari gũtirĩ, nĩ ũtukũ thaa 6, thaa 7, ngathiĩ ngamũgĩra, ageka atĩa, agoka. Rĩu nĩguo hakinyire handũ ngĩritũhĩrwo, ngĩhũrĩra mathainĩ rĩu, ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ nginyire mũico na ndingĩhotana nake. Rĩu akanjĩra, ĩhĩ, tũhoe, maũndũ macio nĩ megũthira. Tũkahoya, ngĩona maũndũ macio matirathira. Ona wahoya raini ĩnyitanĩte Nĩ kũnyita. Kũnyitanu, ndaracenjia. Nginya we ngamũikaragia thĩ, ndamũikaragia thĩ ngamwĩra, rĩu rĩ, we nĩwe mũkũrũ kwanyu, ũkwenda gũikara atĩa, kana ũrenda gũtũra atĩa, kana ũrenda ciana ici ciĩ thutha rĩ cikobi mĩtugo ĩno yaku? Nona niĩ ndangiuga ndimũtarĩte ni, yani ndimũikarĩtie thĩ mũno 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 mũno. So nĩguo ndakinyire mũico biũ, ũrĩa ũiguaga nĩ wakinya mũico. Na ũmenye gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrora atĩ ingĩrĩha harĩa, tiga nĩ ũyũ ũranjĩka ũũ kana ũranjoki thutha, ingĩrĩha. Na Koguo tikuo ũndũ ũcio- ndũrakĩmũteithia. Yes, nĩ ndĩrageria harĩa hothe ingĩhota nĩgetha arũgame eta mũthuri na nĩgetha ahote kũrũgama na ithuĩ rũcio. Nona koguo nĩkĩo nderutĩire eta mũthuri wakwa, ndĩmũrũ nyambe we ambe arũgame na niĩ rĩu njoke ndũgame. Nĩ kwaremire. Ũkiuga cigana nĩ cigana. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũranyua daily, ona kaba ũrĩa ũnyua ũmũthĩ agatĩrĩria rũciũ akanyua ũngĩ. Nĩwona we anyua daily, yani nĩ atuĩkire Mũtugo wa nĩ atuĩka kũnyua. addict rĩu. Yes, biũ. So rĩu nĩguo hakinyire handũ niĩ ngiumagara ngĩthiĩ. Kĩmweherera. Yes. Ngĩmwĩra niĩ nguma nyũmba ĩno ngũtige, yarĩ na deposit na yarĩ ndĩhe mweri ũcio. Ngĩmwĩra we niĩ no thire ndĩikarie na mwana wakwa nĩgetha tũkĩgĩe na thayũ. Yes, nĩgathe rĩu hakiri ciakwa cianjĩraga ũyũ ingĩmũtiga rĩ, rĩngĩ nĩ agũtiga njohi tondũ nĩ akuona hatirĩ mũndũ Nĩ ona ũramũrora. seriousness, ĩĩ. Yes. Hatirĩ mũndũ ũramũrora, koguo ona ngiuma kũrĩa, ndiumire kũrĩa atĩ nĩgetha thiĩ atigwo akĩnyarirĩka. Ndaima kũrĩa tondũ hakiri ciakwa cianjĩra atĩ ndatiga ũyũ nĩ agũtiga kũnyua njohi na nĩ akuona rĩu mũtũrĩre wĩ serious, na one gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũmũrora, tondũ ndarĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩmũrora tiga rĩu niĩ ndĩraikara nake na nĩ ndĩmũrora, ndĩmũroraga. He kumbe handũ ha gũcenjia rĩu nĩ gũthũka gũthũ nĩ gũthũka Nĩ gũthũka. Kũnyua, kũnyua, kũnyua. Kũnyua, yani rĩu hakinyire handũ ngĩona ũyũ no rĩu hakiri cianjĩrire ũyũ no akue angĩambia kũnyua ndĩire na ndararĩa, nona. So nĩguo hakinyire handũ rĩu hĩndĩ ĩmwe ngomete rĩ, ndarĩ live. Hey. Wĩ TikTok live? Yes, nona hĩndĩ ĩyo nĩ tũtiganĩte. Mũndũ agĩũka agĩkomenti atĩrĩrĩ, hi, atĩ we wĩ live na Obedi nĩ akuire. Hi! Na nĩ ũraigua hakiri nĩ iranjĩrĩte mũndũ ũyũ athiĩ na mbere kũnyua ũũ Nĩ no egũkua. akue. Mũndũ agĩkomenti hau? Ĩni, rĩu yambindiro yambe nenge live, hũre thimũ, njũrie, ndĩmũrie, wĩ sawa? Akĩnjĩra ĩni, ndĩ sawa. Ũkĩmenya mũndũ waku ndakuĩte. Ĩĩ. Mũndũ ũcio arutĩte ndeto icio kũ? Ndiũĩ, no anga no ngoma, ndiũĩ niĩ. Haya, akiuga sawa. The following day rĩ, ningĩ ngĩingĩra Facebook, ngĩkora postĩte mbica ici ciĩkĩragwo rĩngĩ ta mathiko-inĩ, mbica njũru. Na, na rĩrĩa rĩothe twanatũra nake rĩ, ndirĩ ndamwona mbica ta ĩyo. Ngĩrigwo rĩu ningĩ mbica arahũrirwo ta ĩno yake. Nona ĩ? Ha, rĩu rĩu hau nĩho Kaĩ mbica ĩyo yahanaga atĩa? Ĩkoragwo Facebook, nĩ mbica njũru. Ĩhana mathiko? Ya, ta ici cigagwo mathiko-inĩ. Koguo athiĩte agathondeka ga post kahana tarĩ ya mathiko. Kai, ĩ ni njũru ma. Akauga atĩa? Ngĩmĩona. Akandĩka atĩa? Ndirikana nĩ atĩa andĩkĩte, anga andũ ndiririkanaga wega. Koguo rĩ, ndona mbica ĩrĩa rĩu ningĩ ngĩhahũka, rĩu ngĩikara hau ngiuga rĩu haha harĩa hakinya. Aca, ndigwĩtĩkĩra ũyũ mũndũ ahota gũkuona itherũ andũ makĩonaga. So rĩu nĩ hakiri ciakwa cianjĩrire atĩrĩrĩ, no atwarwo rehab, kũu nĩkuo agũthiĩ gũcenja gũcenjeria. Na nĩ agĩtuĩkire wa gũthiĩ rehab. Wabangire atĩa athiĩ rehab, gũbanga atĩa? Niĩ ona nĩ ndapostire Facebook ngiuga mũndũ ũngĩhota gũteithia mũndũ ũgwĩtwo Obed No amũteithie. rehab rĩ, no amũteithie. Ngĩcoka ngĩmwĩta, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ka atĩrĩrĩ, we thiĩ kũrĩa rehab ĩ, wĩtĩkĩre gũthiĩ kũndũ kũu nĩgetha ũtuĩke wa gũcenjia. But ndiramwĩra ũguo atĩ nĩ ũndũ wa kĩ, ndiramwĩra ũguo tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩwe mũkũrũ kwao, nĩwona? Na mũndũ e mũkũrũ kwao acoke akorwo maũndũ marĩa areka ti maũndũ ma mega rĩ, ciana iria ciĩ thutha rĩngĩ nowe Na nĩwe ithe cigũkobia. wa mwana waku. Na hĩndĩ ĩyo mamu wao araigua atĩa? Mamu wao ena ruo. Koguo niĩ ndĩrenda athiĩ kũrĩa, akiuma kũrĩa oke acenjetie nĩgetha ahote kũrũgama na mũtũrĩre. Nĩ egwĩtĩkĩra gũthiĩ rehab? Nĩetĩkĩrire. Nĩetĩkĩrire tondũ menye wa mbere ndarĩ na mbia, araikara o ũguo, nyũmba ciene no nginya rĩngĩ ũrĩrĩha, ndarĩ wĩra, koguo no nginya angĩetĩkĩrire nĩgetha acenjie. Koguo ndekorire nĩ ekorire nĩ twamũtwara kũndũ. Hĩndĩ ĩyo nĩyo Wambui wa Mwangi nĩ waingĩrĩire. Ya, Wambui wa Mwangi nĩwe werutĩire na Sarah Zekiel nĩo rĩu kũu nĩkuo akoragwo rehab ĩkũ? Ĩkoragwo harĩa Utawala. Yes. Rĩu aikarĩte kũ ihinda rĩigana atĩa? Rĩu hakuhĩ kũnina mĩeri 3. Nĩ ũthiaga kũmũcerera? Nĩ thiĩte rĩmwe kuma twamũtwara. Okay. Yeah. Progress yake no nĩ ũkĩrũmagĩrĩra? Yeah. Ako sawa. Nĩ atigĩte rĩu? Rĩu nĩ atigĩte. Nĩ mũndũ ekũu ndangĩnyua. Rĩu tũkũhoya Ngai atĩrĩrĩ, akiuma kũu rĩ, ndakanamĩcokerere, oke sawa. Nĩ ũkamwamũkĩra o rĩngĩ atuĩke mũthuri waku? We, kĩu kĩũria ũranjũria nĩ kĩaritũha. Ngai nĩwe ũĩ. Ngai nĩwe ũĩ maũndũ macio mangĩ, tondũ ingĩmũhoera o mawega. Yeah. Rĩu rĩ, hena ndeto ciĩrĩga gũthiĩ social media, gũgatuĩka atĩ we he handũ wathiaga studio na mwarĩ ndũgũ na mwene studio. Mafans maku no mende kũigua your side of the story. He maũndũ maragio mũndũ wĩtwo Ngũgĩ. Maũndũ macio rĩ, mũndũ ũrĩa ũmoĩ no niĩ na Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Goshen Sami. Ta rĩu ona ingĩgeria gũtheria haha, ona ngerie gũtheria atĩa, kwĩ mũndũ wetĩkirie nĩguo kũrĩ. No niĩ na ngoro yakwa nĩ menyaga ũguo tiguo kũrĩ, na ndingĩka ũguo. Na nĩ ngũkwĩrĩte niĩ Ngai nĩ ũĩ, niĩ ndirĩ ndaima nja wa kĩhiko. I mean ndirĩ ndeka maũndũ ma moru atĩ tondũ mũndũ ta Obedi ena kũu kana nĩ aranyua, aca. Koguo rĩ, kwĩna andũ metĩkirie ũguo nĩguo kũrĩ. No mũndũ ũrĩa ũngĩrũgama arie aige tiguo no Ngai. No igua. Koguo niĩ no ndinde ngĩaria njuge ĩhĩ, ndiekire ũguo, ũguo tiguo kũrĩ. No Ngai nĩwe ũĩ kana ũguo nĩguo kũrĩ, na niĩ mwene nĩ niĩ njũĩ. Yes. Mbara cia social media ciaku nĩ ciathirire? Nĩ ciathirire. Yeah. Nĩ ciathirire biũ. Ndikwenda kwenjera, ndikwenda kwenjera atĩ kunũra ironda ciahĩtũkire. Nĩkĩo tũtigane na ũhoro ũcio. Rĩu njũrie, rĩu thaa ici rĩ, nĩ waina na Zebedi nĩ wamũtwara kũrĩa rehab, na no arathiĩ na mbere gũkorwo agĩthondekwo na agĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩagĩrĩra. No ũraina? Yeah, no ndĩraina. Yes. Ndĩna ona ndĩna rwĩmbo njĩrĩga gũikia kũrĩa YouTube. Yes, no ndĩraina na no ngũthiĩ na mbere na kũina tondũ ũndũ ũcio nĩguo Ngai anjĩtĩire njĩkage. Yeah. Haya, twatigĩrĩire wĩ brand ambassador wa Maono. Yeah. Ona ũmũthĩ ũrĩ brand ambassador? Yes, na nĩ ngũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua Iratũ. Angĩkorwo he mũthuri wanakorwo ũteithio mũtũrĩre-inĩ wakwa nginya ũmũthĩ ũyũ. Yani ndarĩ andekia nginya ũmũthĩ ũyũ kuma rĩrĩa anyandĩkire kũu kwa Maono nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ. Ngai amũrathime. In fact njugaga tiga nĩye ta rĩu ihinda-inĩ rĩu rĩrarĩ iritũ, tondũ he ihinda rĩrarĩ iritũ mũtũrĩre-inĩ wakwa, ũgakora rĩngĩ mũndũ ũcio mũcara ũrĩa ũrarĩhwo nĩ ũragũteithia, ũkahota kũrũgama na kũrĩha nyũmba yaku, ũkahota kũrũgama na kũrĩhĩra mwana waku cukuru. Koguo no njuge Ngai wa muoyo tũrĩa mũrathimĩte biũ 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 biũ. Yes. Wanekora thĩinĩ wa mbara cia social media, citigaga mũndũ ahana atĩa? Niĩ ndindekora handũ ta hau. Atĩ ũgekora mũthenya ũmwe nĩwe ciaku irario. Cio ti njega. Kwanza gũtirĩ ũndũ mũru ta kũigĩrĩrwo kĩgenyo. Kaba ciario cia ma ũmenyage ĩĩ nĩ ma ũguo nĩguo ndĩrekire. No wĩigĩrĩirwo kĩgenyo ndĩrakwĩra nĩ ũthiaga ũkehingĩra ũkarĩra mũno, ũkoria mwathani ndĩragerera maya nĩkĩ na nĩ maũndũ ma maheni. So niĩ harĩ niĩ citikoragwo ci njega ona hanini. Tũngĩhoya thayũ, thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata. Yeah. Andũ nĩ maragia ndeto iria moĩ na iria matoĩ. Ĩni. Tondũ ndonona ndeto cikĩandĩkwo cikĩrwo na kũu ũrutaga wĩra. Wanaciona? Ndanona. Atĩ nĩ wahikire kuo? Oi Ngai. Reke ngwĩre na ona mũini ũreyũkĩrĩria haha. Niĩ ndieciragia no ndĩkore thĩna-inĩ ta ũyũ. Atĩ maũndũ maku mothe marario nginya marĩa ma ma na marĩa matarĩ ma ma. Ndiecirĩtie atĩ no gũkĩe mũthenya ndĩkorage ngĩrwo maũndũ. Kũngĩkorwo nĩguo kũrĩ, reke ngwĩre Ngũgĩ, kũngĩkorwo ndanakorwo ũguo, thaa ici ngĩrĩ gĩtonga kĩnene, mũirĩtu wĩna mbia biũ, kũngĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ mũndũ ta director rĩ, ti mbeca atarĩ, nĩ ngũmwĩtia ngiri ta 100, nĩ ngũmwĩtia ngiri ta 200, tondũ hena mbia. Kũngĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ ingĩrĩ handũ haraihu ũmũthĩ. No tondũ njikaraga harĩa ngaheo ciakwa 30, ngarĩo mũcara wakwa, korwo njikaraga harĩa mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ, na tondũ njikaraga harĩa na mũcara ũrĩa heagwo, nĩkĩo ndĩ ũguo ndĩ ũmũthĩ, na nĩkĩo njikaraga kũrĩa njikaraga, ndikaraga kũrĩa nyũmba irĩhagwo gorogoro. Nĩkĩo njikaraga harĩa tondũ niĩ Ũngĩũka na handũ hau woka na nduthi ũngĩũka na ngari. Ĩni, ingĩũka na ngari yakwa. Korwo maũndũ macio maragio nĩ mama, reke ngwĩre by the way. Amwe aitũ tũngĩrĩ haraihu mũno. Tondũ mbeca tũngĩkĩrĩ na tũngĩkĩrĩ nacio. No tondũ huwa tunategemea mũcara ũrĩa tũheagwo rĩ, ũcio nĩguo tũgayanagia. Okorwo nĩ ngiri cigana, ũkarĩhĩra mwana waku cukuru na ũkarĩha nyũmba na mũkona gĩa kũrĩa. Mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere ũguo. Nĩwona? Koguo maũndũ macio mothe mũiguaga makĩ, mũndũ no arie na mũndũ no akũmene ũguo. Na ũngĩ nĩ agũgũthũkĩria rĩtwa tu. O nĩgetha make sure nĩ wathi, nĩ wathira. Tondũ ti andũ othe makenagio nĩ ũrĩa wĩkaga. Kũrĩ nao ona maturagia andũ magakũhoera ũthire. Nĩ kũrĩ andũ ta acio by the way. Na kũrĩ nake ũturagia andũ agakũhoera ũthereme. Koguo no nginya andũ acio othe tũgatwaranaga na tũgatwaranaga. Ona amwe aitũ tiga nĩ mahoya matũtũragia rĩ. Tũngĩathirire tene. Oi, niĩ ta he gĩtiribũ ndaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ. Nĩ atĩa kũrathiĩte Tondũ mwana wa witũ? rĩrĩ, niĩ nĩ ndarwara, mami witũ nĩ arwara, sister yakwa nĩ arwara, brother, no njugaga nĩ gĩkuũ, hena gĩkuũ kĩrarĩ ho. Tondũ ndonire andũ atatũ makuĩte gwitũ. Gĩtiribũ kĩu nĩ ndarwara, mami witũ nĩ arwara, brother yakwa nĩ arwara, othe nĩ mbeca. Rĩu nĩ wĩingĩre mahoya-inĩ. No othe nĩ niĩ marorete igũrũ, marorete igũrũ. Koguo rĩu we nĩ wambe ũhone, wĩingĩre mahoya, mahoya-inĩ. Gĩkuũ kĩu rĩ, Ngai arakĩeheria. He maũndũ Ngai atumbũragĩra, mekagĩra hitho-inĩ. No ameki matiĩciragia nĩ tũmamenyaga. Nĩwona? Ndiũĩ kana nĩ ũranyita? Ndĩranyita. He maũndũ mekagĩra hitho-inĩ. Na andũ arĩa matatwendagĩra wega. Yes. Matiũĩ nĩ tũmenyaga. No ameki matimenyaga Ngai nĩ atumbũragĩra hitho-inĩ. Na nĩkĩo tũtoranagia. Tondũ tiga nĩ kũhoya kana tiga nĩ Ngai ũtũmenyithagia, tungekuwa tumeisha. Ta niĩ. We wĩ thũ nyingĩ. Ngai mwathani. Na ndiũĩ gĩtũmi. Gĩtũmi no tondũ tu wa Ngai kĩrĩa ahete thĩinĩ wakwa, nyĩmbo icio nyinaga. Ti kamũgambo kau nyinaga nako gaceke rĩ. Kau nĩko thĩna. Kamũgambo kau we mũndũ nĩeciragia nĩ kamũgambo ka mapenzi. Kanya, you know, imagine ũngĩkorwo wĩinaga tũrwĩmbo twa wendo rĩ, wĩ gũkũ mũrĩ, na nĩ wĩinagĩra Ngai akaigua wega. Ĩtiguo? Yes, of course, yes. Ũcio nĩguo thĩna mũnene. By the way, me I'm number one fan of your songs. Nĩ thikagĩrĩria. Ona mũndũ njiguaga akĩingĩrĩra, ona kahari nĩ njiguaga agĩthikĩrĩria. Na no igua ti mũndũ mwega. Ciakwa ithikagĩrĩria andũ othe. Watu wote wanabarikiwa. Rĩu rĩ, nĩ wega kwĩra andũ mbara ciothe tũhũragwo social media ti cia ma. Caesar No mũguĩ wa mbara nĩgetha ũkĩte gũtũnina. Ũngĩkũmena. Ona hakĩrĩ handũ mũngĩthiĩ wone mũndũ fulani nĩ akora DJ nĩ amwĩra ndũgathakĩre ng'ania rwĩmbo. We ũkainũka ũrĩa ũgũkĩte. O ũguo tu akũmena burĩ. Kwĩ mũndũ ũngĩ ũgũkora mũrata waku harĩa amwĩre Triza akoragwo ahana atariĩ, no amwĩra nĩgetha mũndũ ũcio akũmene. Niĩ ta rĩu he mũndũ fulani warĩ ũteithio mũtũrĩre-inĩ wakwa itakũgweta. Mũndũ ũcio akorirwo nĩ mũndũ fulani na nĩndamenyire mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩmũhe matũhũhũ ma Triza. Mũtumia ũcio na arĩa agũteithie. Ti arĩa andeithia, anatuĩka ũteithio mũtũrĩre-inĩ wakwa na anandeithia mũno, na nĩ ndĩmwendete tondũ anandeithia, no akorirwo akĩrwo Nake mania hĩndĩ agĩthikĩrĩria. ĩyo rĩ, Triza rĩ, akĩmeneka. Kũrĩ andũ matwendagĩra maũru o ũguo tũhũ, tondũ ta rĩu niĩ itakĩrĩ ũru na mũndũ, gũtirĩ mũndũ ingĩrũgamia harĩa njuge atĩ ũyũ nĩ tũrĩ ũru nake kana ndanamwĩka ũndũ mũru, nĩwona? No nĩ kũrĩ andũ marĩkũmena bu Bure. na nĩ kũrĩ andũ marĩgũthũkĩria rĩtwa o ũguo. Yeah. Kĩroto gĩaku kĩnene mũno mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kĩ? Kĩroto gĩakwa? Ngũkwĩra nĩkĩ. Kĩroto gĩakwa nĩ kĩnene mũno na nĩ ndĩrĩgĩrĩire gũkinya handũ hanene. Yes, tondũ nĩ njũĩ nĩ harĩ handũ ndĩrathiĩ. Yeah. Rĩu mamu wanyu na baba na mamu wanyu matirĩ macokana na baba wanyu? Matirĩ macokana. Mamu wanyu nĩ aikarĩte wega? Fiti. Gũikara wega atĩa? Rĩu nĩ acetũrire rĩu? Rĩu nĩ onaga gĩa kũrĩa, gĩa kwĩhumba nĩ onaga. Sai hatuwezi sema ni kama kitambo. Ngai nĩ okire. Ngai nĩ okire. Yes. Nyĩmbo no ũrathiĩ na mbere na kũruta? Nyĩmbo no ngũruta. Ya ona ndĩna ruo harĩrĩirie ngũkorwo ngĩrekereria. We expect big things. Yeah. Maũndũ maingĩ na manene. Tondũ ndarora ũguo harĩa ũguo na maitho ma kĩroho rĩ, nĩ ndĩrona nĩ harĩ handũ Ngai erekeire kũndwara. Yes. Tiza tondũ ndaigua Ngai nĩ akũhete kũrikĩra kũingĩ mũno. Tathĩrĩria andũ arĩa matatwendagĩra maũndũ mega ũngĩmera atĩa? Ingĩmera atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ, ta rĩu we wĩ ta mũtumia ũngĩmena niĩ rĩ, wĩna ciana rĩngĩ ũrarera rĩ, na nĩ wamena, ndũgecirie ciana icio ciaku nacio nĩ igakorwo ikĩendeka. Nĩwanyita? Koguo kwendera mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ moru, ta reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩwona andũ arĩa mendagĩra andũ arĩa angĩ maũndũ moru, nĩ mageragĩra stress nyingĩ mũno. Tondũ wa rĩrĩ, tuge thaa ici nĩ ngũthũire, nĩguo njoke harĩa nĩ TV ndĩrerorera nĩndakuona. Ũreciria ndũkũhe stress Ndĩraigua wĩ harĩa ũru mũno mũno, TV-inĩ. tondũ kũrathiĩ ũrĩa itarenda. Ĩni, nĩ ũrĩturagwo. Koguo niĩ ndĩ sawa, ndĩna gĩkeno, Ngai nĩ ahete thayũ na gĩkeno, no we ũrĩnyonaga ũgũtũra na stress nĩ ũndũ wakwa. Twacemania nawe harĩa rĩ, ũgaturagwo nĩ tondũ wakwa. Na ũraturwo nĩ tondũ wakwa, na niĩ ndirĩ ũru nawe ngoro-inĩ, niĩ ndĩna thayũ na Ngai nĩ ahete gĩkeno kĩingĩ biũ, no we ũgũtũra na stress nĩ ũndũ wao? Wa Triza. Koguo niĩ njĩraga andũ, kũgĩa ngoro njega nĩ kĩndũ gĩa bata mũno mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na kũgĩa ngoro njega no gũtũme Ngai agũtware kũraihu. Atĩ wona mwenzako e haha ndũraigua wĩiru kana ndũramunyarara, hiyo inaweza fanya Mungu akuinue sana. Ũndũ ũcio ũngĩ, tiga kwĩiga kĩrathi, tiga kwĩona, ndiũĩ ngũhũthĩra atĩa. Atĩ ta rĩu ũguo ndĩ Triza, atĩ rĩu niĩ ndĩ celeb, ndĩrenda andũ maranjarĩria. Nĩwona ũndũ ũcio bado nĩ ũtũmaga mũndũ eke atĩa? Acoke na thutha. Ĩtĩkĩra kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ enakĩo kana atarĩ. That's all I can say. Hena mbui na gwatiriri, ũgĩe na ngoro, nĩ thiĩ atĩa? Ũgĩe na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai endire, Jehova Ngai erire Adamu indo ciake arĩonaga ciothe na mĩnoga na Na thithino. thithino. Yes. Nĩ wĩinagĩra Zebedi ũguo? Ona ino kĩkĩmũinĩra mũndũ ũguo ona rĩu tiregũikara wega ikare maica mega. Atĩrĩrĩ, ta rĩu we no age kuona By the way, bata wakwa. ĩĩ. No mũndũ ũngĩ wĩ harĩa akorwo nĩ arona. Ũngĩiga mũndũ ta ũyũ. Mũtumia ũyũ. Nĩ mwega mũno. Mũndũ mwega. Yes. No ũikaranĩtie na kĩndũ no wage bata wake. Yeah. Are you single? No. No wende Rĩu mũndũ. mũranjũria. Aca, ndirenda mũndũ. Ndirakwa ndĩrenda gũikara ũguo. Niĩ in fact okorwo he ũndũ itangĩka na ndiũĩ kana nĩ ngeka nĩ kũhika. Tiga kuga ũguo. Aca, njugaga ũrĩa niĩ ndiendaga. Mau makatua thĩ, you know, tiga kuga ũguo tondũ Kĩhiko nĩ rĩrĩ. kĩritũ. Aca, Ngai arĩ ona hinya. Kĩhiko nĩ Ningĩ rĩ, kĩritũ. aca, rĩu, kubunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Ĩtĩkia Ngai. Tiga kuoha mĩrango, hingũra mĩrango. Hingũra mĩrango, tondũ rĩu nona mĩrango mĩrango mĩrango, tondũ rĩu menye nĩ atĩrĩrĩ, we have seen ũndũ ũmwe nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa Ngai atũgeragia rĩ, atũgeragia na gĩtũmi nĩgetha agatũhe wĩira, na kĩrĩa Ngai abangĩte nĩ gĩaku no gĩgagũkinyĩra moko-inĩ maku. Koguo rĩ, we wĩ uga atĩ niĩ ndĩ ndungata yaku, nĩ njĩkwo to mwathani ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire. Tondũ rĩu rĩ, nĩ tuonete andũ aingĩ mũno manatigana na makahikia na magatuĩka very happy again, na maandĩko magacoka makoiga atĩ ti maũndũ marĩa makoraga andũ arĩa ega no makoraga andũ arĩa oru at the same time. So tiga kuga ũguo, na I revert revie those words nigetha ndungata ĩno ya Ngai yone mwago. Thank you so much for Triza for coming and na gwĩtĩkĩra gũka gũtwarĩria na gũka gũikara hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Thutha wa thĩna nĩ umagwo, ndwĩrĩgĩte kũruta album ĩngĩ? Nĩ ndutangĩte, nĩ ndutĩte nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ ndutĩte Jehova nĩ okire. Kota kaga lounge. Ndekire o ĩyo. Nĩ wĩraga torĩke ĩngĩ? Ya, nĩ ndĩrĩka ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Na For now, reke hĩndĩ ĩyo nyambe. Hĩndĩ ĩyo ũgeka ĩyo niĩ ngakorwo ndĩ mũgeni. Amen. Asanti. Yeah. No wende gũthiĩ thukuru ngũthomithie, gũcokie thukuru? Ngai nĩ kũria. Ũkwenda gũthiĩ thukuru ĩrĩkũ? O yothe. Ta ĩrĩkũ? Yani Ũcoke primary? Ndũngĩcoka. Primary ndingĩcoka. Ũngĩthiĩ kũ? No thomire ici andũ aya agima mathomithagio. We go and try, ĩni. Nĩ ngũthiĩ. Nĩ ũgũthomithia? Ĩni. Lazima niende. Tu nĩ nyonaga nĩ ngakinya kũrĩa US. Tu nĩ nyonaga US no nginya ngamĩkinyia. Ũkwenda gũthiĩ ngwethere sponsor? Mandu njethere. Tafadhali, angĩkorwo wĩ hau ũguo I know there are good people who are watching us, na Triza haha na no wende gũcoka thukuru, onake nĩgetha agĩe na gĩthomo na agĩe na maũndũ marĩa mangĩ mothe, tafadhali, all the partners aguo wa Karanja MC TV, Triza haha no na nĩ egũtũhe namba yake personally nĩgetha mũndũ tũngĩhota kũmũnyitĩrĩra acoke ũguo nĩgetha acoke thukuru na ahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. By the way, how mĩaka rĩu ndũkinyĩtie 30? Ndĩna ndorete 25. 25. Ah, you are still young. Yeah. Ona nĩ wateng'erete kũhika, ũbatiĩ No. kũhika wĩ waibatiĩ kũhika wĩna mĩaka 30. Rĩu ona ũngĩtĩkĩra gũcoka thukuru no ũhote gũthiĩ na mbere. So mũndũ akĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra na namba ĩrĩkũ? No ũhũrĩre 0706 549 222, 0706 549 222. Na mũndũ ũngĩenda kũni support rĩ, M-Pesa ĩrutaga Kennedy Kamau, tondũ nĩ mwakĩigua. Kennedy Kamau nũ? Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ gĩbandĩ. Rĩu nona ĩkũruta rĩtwa rĩa mũndũ ũgwĩtwo Bedi. No nĩ ũhotaga kwĩrutĩra? Ya, nĩ raini nĩ yakwa, nĩ ngoragwo nayo, no nĩ wona ID ndĩarĩ yakwa. Yes. He nĩ ma warĩ mwana. Nĩ thĩna. No rĩu rĩ, mwana ũyũ rĩ ũrakĩhota kwenjera ngwacĩ rĩ, no mwana we no nake Ngai rĩ, those are the things, maũndũ marĩa mothe mahapenaga thĩinĩ wa ũtũũro, na nĩ tũkũgatha Ngai mũno nĩ tondũ atĩ Ngai nĩ despite all those challenges, Ngai nĩ ahotete gũgũ sustain. Tondũ Ngai no sustainaga andũ na akamatua kĩrĩa we othe arenda. We can't wait your testimonies ya maũndũ marĩa mothe Ngai akũigĩre, tondũ na Ngai no akorwo agũteithĩtie, no akorwo wĩna at that age Ngai nĩ akũhete favor bũrũri-inĩ na ũkamenyekana. Na ngamenyeka. Icio nĩcio tha cia Ngai na nĩcio tha cia mũtũmbi, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. O rĩrĩ, mũndũ angĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? No ũnginyĩre na namba ĩyo, kana ũngĩenda kũndora kũrĩa social media-inĩ ciakwa nĩ Triza Zebed. Kũrĩa YouTube nĩ Triza Zebed Official, Facebook nĩ Triza Zebed, thĩna nĩ umago, TikTok Triza Zebed, yes. YouTube? YouTube nĩyo ndaiga nĩ Triza Zebed Official, yeah. Tafadhali nĩkĩĩ tumuonie wendo na njĩra ya gũteng'era kũu gwake, tũ subscribe, tũ subscribe, tũ subscribe, na tuone nyĩmbo ciake nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Nĩ twakena mũno tondũ wa gũtuonera kanya at least nĩgetha ũke warie hamwe na ithuĩ. Kwĩna andũ metagwo Phone Place Kenya. Phone Place Kenya nĩ andũ makoragwo makĩhe mũndũ thimũ. Phone Place makwĩraga angĩkorwo nĩ ũrabatara thimũ njega, wathiĩ gwa Phone Place, ũka angĩkorwo ndĩrenda ta Samsung, ta rĩu Samsung ĩrĩa yumĩte nĩ Samsung Galaxy S24, wathiĩ kũu ũgathiĩ ũkarĩhaga thimũ oro kahora oro kahora oro kahora nginya ũkagĩa thimũ ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩenda headphones, ũngĩenda earphones, ũngĩenda indo ciothe ciĩgiĩ thimũ, wathiĩ gwa Phone Place Kenya. Nĩ ũmoĩ? Nĩ ndĩmoĩ. Makoragwo harĩa Bazaar na thimũ ciothe na indo ciothe. Nĩ ũrĩcera kuo mũthenya ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda gathimũ kega na kega nĩgetha wenderio gathimũ kau nĩ mũndũ tagwo John wa Phone Place na earphones. Na onawe wĩ hau ũguo rĩngĩ wĩna gathimũ, wĩna kadudu, wĩna kĩ, wateng'era gwa Phone Place Kenya, tafadhali nĩ ũgũkorwo ũkĩrorwo maũndũ maku mothe na njĩra njega wĩgie thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ, maica maku matuĩke ma gũcenjia. Finally ngũtige na Terrain Africa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matuu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matuu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara, na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina. Thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe. Ũngĩrora taũni ya Matuu ĩ very busy. Maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa ma, na nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matuu ndĩmatarĩrie. After haha tũrĩ nĩ ndagĩka 5 kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Barista Gardens. O toguo ndamwĩra investors a Terrain atĩ kuma barabara ya Garissa Road nĩ mita 800 ũgoka gũkũ. Woka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ, tũtinangĩtie mburoti cia 50 by 100 na after mburoti 2 tũkamwĩkĩra bara. Barabara citũ ciothe nĩ tũgrĩndĩte. Ũngĩrora mũgũnda ũyũ all allowed tũirigĩte na thitima, electric fence nĩyo twĩkĩrĩte. Tũgacoka tũka add value na kuga atĩrĩrĩ atĩ gũkũ ũtukũ no ta mũthenya, tũgekĩra matawa lights gwĩkĩra all over. Ũngĩrora harĩa nĩ tũmwĩkĩrĩire gate permanent, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ woka thĩinĩ wa Barista Gardens nĩ gwaka na gũtũra. Arĩa marenda kũbanga kũigithia na ithuĩ mũgũnda ũyũ wa Barista Gardens tũtinangĩtie iwanja icio cia 50 by 100 iria tũramwenderia na mũigana wagũra kaci 350,000, wagũra na installment tũgakwenderia 400. Nĩ tũheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa, wagũra mburoti 4 kaci tũgakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free. Kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ 5. Ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ itha nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ serving public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ, nĩ tũmahete kĩwanja kĩu. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ ofa ĩno ya 350,000 ndĩkũ last for offer, koguo rĩ tũrona ta tũkũmĩra nĩ mweri ũyũ wa June, twakinyia July rĩ tuongerere to 400, then installment ithiĩ to 450. Waingĩra thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Secondary, nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Primary School. Woka ũka ũguo mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy, ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ title, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro anga wa agreement, mũgũnda nĩ title. Mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa manaigithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Obici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Star House. Nyũmba ĩyo ya Star House rĩ ĩkoragwo main stage ya Ruiru ũrĩa ngari ciumaga. Building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star, kũu nĩkuo tũkoragwo third floor room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya obici nĩ 0713 64 22 21, no maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria, nĩ 0713 64 22 21. Na tũrĩkĩrĩrie na Promito Limited. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩgĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tũkoretwo tũgĩkũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgiri kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrenda gũkorwo ũgĩaka, makũhe 70% nawe ũrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account, tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ, ona ũyũ nĩ arĩkĩtie kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku na aya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩ ikinya rĩa wĩtĩkio makĩhingũra construction account gwa Promito, makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makĩmahe 70% no makĩruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito, onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku, ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. Thank you so much Triza nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, nĩ twacokia ngatho. Na ũngĩkonya kanya ũgoka, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe sponsor, na nĩ njũĩ andũ aya akwa nĩ mekũrũgama hamwe nawe, na maũndũ maku mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo ma kwagĩrĩra. Amen. Ciugo ciaku cia mũico? Ciugo ciakwa cia mũico nĩ atĩ ndĩmwendete na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na we ũnyitagĩrĩra ũrĩa ũngĩ, Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Amen. Thank you so much, asante sana, tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na wega, ũtigwo na wega, raria thayũ, tikagirie tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ wega.